Nĩ ceceni ya Inoro TV. Good morning. Yes, good morning, Njoroge. Gũtirĩ kaũru ũhoro waku. Nĩ kwega rũcinĩ. Good to see you, my brother. Good to see you too. Ĩĩ. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũru. Ĩĩ. No gũcokeria Ngai ngatho mũthenya mweri 19. Nĩguo. Mweri ũyũ wa Januari. Na ũmũthĩ nĩ Friday. Tugaga thanks God it's Friday. Na rĩu tondũ nĩ Friday rĩ, Ĩĩ. nĩ kuga rũciũ nĩ Saturday. Nĩguo nĩguo. Na rĩu sherehe irakĩanjia ũmũthĩ. Yes. Eh, ciakĩanjia ũmũthĩ rĩ, Ĩĩ. nginya Sunday hwaĩ-inĩ. Leo ni sherehe. Ĩĩ. Sherehe. Back to back. God is good All the time. and all the time. God is good. Mungu ni mwema Kila wakati. na kila wakati. Mungu ni mwema. Where is your phone? Oh, ĩha. Oh, Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Nĩ Na ũrĩa hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Haya, nĩ tũthiĩ Mungu, tũthiĩ God is good rĩngĩ. Tondũ Ngai egũkora gũtũra mwe God is good All the time. and all the time. God is good. Ngũkũra ngiugo tondũ rĩrĩ, Eh. nĩwe ndĩrenda ũnjarĩrie kamũhari. Ĩĩ. Tondũ thimũ yakwa rĩ, ĩna mũndũ ũgwĩtwo John Carter wa Njohi. Ĩĩ. Ũrĩa areka gwa TikTok, na wathiĩ gwa TikTok wona kaũndũ ũmenye nĩ Carter. Wathiĩ gwa TikTok ũthiĩ harĩa ha Njoroge wa Gĩthĩnji kana Inoro TV na Eh. kamau nĩko TikTok. Aca. Nĩ tũgũgwĩkĩra. Ndĩrerirwo nĩ andũ na macambiki kũrĩa guothe ndĩrathiĩ mũingĩre TikTok nĩgetha twaranagĩrie na inyuĩ. Na niĩ macambiki mwakĩnjĩra kaũndũ rĩ, mimi siwezi kataa, so si umeniambia niingie TikTok, si unifuate basi. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji hau TikTok. Haya. Anyway, ehe, Eh, tũhe rĩu rĩ, mũhari. hena mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Mũcina. Yes. Arĩ kũrĩa Michigan. Yes. Chege wa Mũcina kuma Michigan nĩ aratũma ngeithi kwao nĩ kũrĩa Gĩthingiri Thika. Yes. No thaa ici arĩ kũrĩa Michigan nĩ aratũrũmĩrĩra. Yeah. Kaira athiĩte kwĩigĩrĩra. Ehe, ehe. Ararũmĩrĩra ũrĩa tũreka gũkũ. Yes. Na nĩ agĩtũma ngeithi icio. No kamũhari rĩ, kamũhari ge kuma kũrĩ ũrĩa ũtũmire e wa mbere na kana ũrĩa watũma twĩ ithaa-inĩ rĩrĩ. Na nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gathua Skylink kuma Olkalau. Thaburi 31 mũhari wa 4. Nduta mũtego-inĩ ũrĩa nyambĩirwo, tondũ we nĩwe ũngitagĩra ũgwati-inĩ. Nduta mũtego-inĩ ũrĩa nyambĩirwo, tondũ we nĩwe ũngitagĩra ũgwati-inĩ. Ĩĩ. What is the tũrathoma mũhari ũrĩkũ? Nĩ Thaburi 31 mũhari wa 4. Psalms 31 4. verse 4. Nduta mũtego-inĩ ũrĩa nyambĩirwo, tondũ we nĩwe ũngitagĩra ũgwati-inĩ. Rĩu kĩrĩa gĩkwambĩte gũthitũra hanini rĩ, nĩ kiugo gĩkĩ nduta, tondũ ngwenda tarĩ nduta. Oh. Ana, ũgũrĩtwo nduta nĩkĩ areka Bible-inĩ? Ĩĩ, ĩĩ, gũtirĩ rĩtwa nduta, no nĩ nduta. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ harĩ kiugo nduta na rĩtwa Ĩĩ. nduta. He mũndũ ũtagwo nduta, ndũrĩ wacemania Aingĩ mũndũ ũtagwo mũno nduta? kĩrĩkanĩro-inĩ ca. Ĩĩ, nĩ rĩu nĩguo ngũrigĩtwo atĩrĩrĩ, ndĩrona. Ĩĩ. Ndĩrona no ũthome nduta. Haya, ĩ, by the way, nduta mũtego-inĩ ũrĩa nyambĩirwo, tondũ we nĩwe ũngitagĩra ũgwati-inĩ. Rĩu rĩ, nĩkĩ thimũ ĩno yaku ĩna kĩrĩa thaka ũguo? Ciĩtagwo atĩa? Font. Oh, nĩ iPhone nĩguo ĩkoragwo. Yeah, iPhone ĩkoragwo ũguo. Ta rĩu nĩwona Mercy angĩndũmĩra message Ĩĩ. yake nĩ ya rangi wa blue. Githĩ ndĩrona? Mercy, oh, nĩkĩo ĩroka ya blue. Yeah, tondũ nake ena iPhone. Mercy theru theru akoragwo na Ĩĩ, latest iPhone. Latest iPhone. Yeah, ya yũka rangi wa blue. Arabu rĩ, kĩrĩa njega ũrathoma ona wĩ kũraihu, eh? Ĩĩ. No ta rĩu ĩno ya Gathua Skylink rĩ, ĩno atũma nayo message rĩ, nĩ nduona message ĩyo ũrĩa ĩhana. Ĩĩ. Meaning Ĩrĩ o black. Thimũ yake nĩ Nĩ ici ingĩ no Aya, nĩ tũrone marĩa mekĩrĩirwo ngathĩti-inĩ. Mũroreri, ũmũthĩ nĩ Friday, koguo Friday nĩ kwĩrekereria, nĩgetha tũgakĩigua tũkĩrĩ sawa. Nĩrĩo ndĩrarĩ kũrĩa mitha ya kĩririkano ya Liz, Liz Mũthoni wa Wanyoike. Ĩĩ. Na andũ aingĩ nĩ maramũkũngũĩire ta mũtumia njorua na njamba Ĩĩ. na mũndũ wĩrutĩire na njĩra nene mũno gũkũria maũndũ, eh. Ĩĩ. Na ĩna na nginya gũkorwo atĩ nĩ kwanja andũ a Murang'a matongoretio nĩ gavana wao maramũtarĩirie ta rĩrĩ our daughter. Ĩĩ. Na kũratuĩka atĩ andũ a Murang'a nĩ moĩ kwanjĩrĩria biacara na igatherema. Ĩĩ. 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 Haya, rĩu rĩ, ndĩrekirwo ngũgeithie mũno nĩ andũ arĩa Nĩguo. tũrarĩ nao. Ĩĩ. Nĩngũkwĩra nĩngũkinyĩria ngeithi icio baadaye, no kĩtambi tũrekĩra gĩkĩrirwo ngathĩti-inĩ. Twĩna ngathĩti ya Daily Nation ĩhana na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra he ndawa tũkũmeria na nĩ ndawa ndũrũ. Ĩĩ. He ndawa tũraheo nĩ IMF. Ĩĩ. Ya ũhoro wĩgiĩ kũrĩha magoti. Correct. Tondũ he mbeca thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩũngania makĩria ma ciringi bilioni 406 kwa mĩaka 3 yũkĩte. Koguo mũtaratara wa mahũthĩro ma mbeca cia thirikari wa mwaka wa 2024 nginya 2025 ũkĩharĩrio, he maũndũ mekwendekithio ma kũrĩhio igoti. Njoroge wa Gĩthĩnji, no ririkana finance bill ĩrĩa ĩngĩ ũrarehire inegene? Yeah, I remember. Rĩu ĩno ĩroka rĩ, rĩu ĩrĩa ĩgũka rĩu tiga ĩyo mwanegenire, rĩu ĩno nĩ mbumo kuga. Na kĩndũ kĩrĩa kĩramakia rĩ, andũ aya IMF na metagwo Bretton Institute, no matu no matindaga makiuga nginya ũrĩa tũgwĩka. One nĩ Nginya mekũrĩa. Nĩ maroka rĩrĩ na mĩtaratara yao na mawatho mao marĩa mũbatiĩ kũrũmĩrĩra, tondũ nĩ mweyohire o tene mũgĩtuĩka nĩkuo mũrĩkĩoyaga tũthendi. Rĩu he ndawa mũkũmeria ona ĩ ndũrũ na ĩno nĩ mũkũmĩnyua. Finance bill ĩyo ĩngĩ nĩ kũrĩra mwarĩrire, ya mwaka ũyũ nĩ mbumo kuga. Tondũ rĩrĩ kama kũratuĩka atĩ thirikari nĩ ĩrenda gũthondeka an additional 806 billion over the next 3 years. Haya, ndeto icio ingĩ rĩ, nĩ ndeto ciĩgiĩ rĩrĩ riboti ĩno yaumire kũrĩa Bomas, ĩno ya kamĩtĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa. Kũratuĩka ambunge macoka mweri ũyũ ũngĩ wa ĩrĩ nĩguo mabatiĩ gũkorwo makĩmĩarĩrĩria, no rĩrĩ harĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere maronania ta riboti ĩyo ĩngĩteanĩrio kana ĩngĩharagana, na mũno mũno nĩ tondũ wa ũteti ũrĩa Raila areka na ũrĩa president areka. Nĩguo, nĩguo. President nĩ arega gũcemania na atongoria a Jubilee, ũndũ ũmwe wa marĩa maregetwo thĩinĩ wa riboti ĩyo ya timu ya Kalonzo wĩgiĩ political fidelity. Oh, nĩ ndaririkana, tondũ nĩ maigĩte nga mũndũ ndangĩka ndagĩrĩire gũthama kũrĩa arĩ athiĩ kũrĩa kũngĩ. One. Rĩu hegũthiĩ atĩa hau, Kamau? Rĩu reke tweterere yarehwo kũrĩa nyũmba ya gũcirĩrwo mweri ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ tũkaigua ũrĩa mekuga, no ĩronekana ta hatarĩ ũndũ atengĩteanĩrio. Wathiĩ ngathĩti ya The Standard, he cukuru ĩmwe kũrĩa Kakamega ĩrehereirio arimũ othe 17 nĩ TSC nĩ tondũ wa arimũ kũhũrwo. Nĩ kũririkana? Nĩtũronire mwarimũ wao mũnene arutũrũrĩtwo thukuru, atĩ thukuru nĩ yeka ũru, aciari magathiĩ makaga thoni makarutũrũra mwarimũ makĩmũ frog machaga mbere ya ciana. Nĩtuo tũmaga nginya ciana imũnyarare. One ona no ũrigwo mwarimũ ũcio akahota atĩa hĩndĩ ĩngĩ kũrũgama mbere ya ciana gũcithomithia. Rĩu mũndũ ũrĩa wandĩkĩte mwarimũ, tondũ ti mũciari ũcio rĩ na ti mwana rĩ, TSC ĩraugire mwarimũ wake rĩ No nginya e mũgitĩre. ũgwati-inĩ. No nginya ĩgitĩre mwarimũ. Ĩgitĩre. Rĩu ĩrathamia arimũ acio othe kuma cukuru ĩyo, maratwarwo thukuru ingĩ. Rĩu ciana cia gũkũ igĩroka cukuru rũcinĩ irakorire gũtirĩ mwarimũ ona ũ. Kĩberi. Gũtirĩ ona Staff ũ. room gũtirĩ mũndũ. Ĩ, gũtirĩ mũndũ. Rĩu aciari nĩguo ĩ nĩkĩ kaĩ gwathiĩ atĩa, marerwo ĩtinyu mũrahũrire mwarimũ. No na ti kwaria ũru na ti kwenda kũnyararithia na ti kĩrĩ, tambe ũthomere moto ya thukuru ĩretwo Isongo. Mud, from mud to stars. Kuma ndoro-inĩ gũtuĩka njata. Ĩyo nĩ moto ya kũnyita. Tũthomere mohoro ĩmwe na ũjoro. Mũtĩtĩ memerekia mũrĩre tũgũkorwo mũrutwo Zakaria Ndirangu. Zakaria Ndirangu akorwo na kambuni ya kwendia mĩgũnda ĩtagwo Fervent Lands Property Limited. Koguo tũgũkorwo na wendia wa ng'ũndũ 1:30 nginya thaa 2, atĩ from mud to stars. Na niĩ twĩna twĩna Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri. Ndingĩkwĩra niĩ. Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri, mũmbunge wa tene wa Bahati, ũmũthĩ nĩ gũturendi. Tũgũkorwo na Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri. Tũgũciaria ũrĩa ibatiĩ kwario. Nĩguo, reke njokerie na mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ririkana mweroreri no ũtwamũkĩre, tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku harĩa live YouTube, tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku hau na TikTok tũrĩ live, ona na Twitter twĩ live. Koguo wothe watũma ndũmĩrĩri tũkatikaranagiria nayo kona gaitũ ka waru kana Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji. Tuko pamoja, yote ni yetu, na tũraigire tũgũtigĩrĩra tũgũgũtwarithia ũrĩa ũrenda we mwĩroreri witũ. Nĩguo, ona Snapchat, ona Instagram, ndetigĩra ndũkaige ĩngĩ ndaiguire ĩretwo Tinder. Ona ĩyo na Nderitũ nĩ ararehe AI. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Borithi a Mũgũga Kabete nĩ maikĩtie ngono mũndũrũme ũmwe thutha wake kũhithũkĩra na gũthecanga na kahiũ ũrĩa warĩ mũtumia wake thutha wa kũmũhobanĩria na mũndũrũme ũngĩ nyũmba-inĩ ĩrĩa arakomborete thutha wao gũtigana. Kũrerĩkana mũndũrũme ũyũ aratharĩkĩire mũtumia ũcio mathaa-inĩ ma kĩroko marĩa araumaga mũciĩ agĩthiĩ wĩra-inĩ. Mũtumia na mũndũrũme ũcio rĩu maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa PCA Thogoto, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma kaunti-inĩ ya Kiambu Charles Gĩkunga wa Kariũki aratarĩria. Akombori a nyũmba gũkũ nĩo magurumũrirwo nĩ mbu na mũkayo wa mũtumia agĩkaya ateithio, no gũcoka kuma nja ya nyũmba ciao makorerera mũndũrũme ũyũ agĩtharĩkĩra mũtumia wake na kahiũ. Na mũtumia nĩ cukuru egũthiaga, arutaga wĩra cukuru ĩno ya Mũgũga wa Gatonye. Rĩu agĩthiĩ wĩra mũthuri amũtindĩka maingĩra nyũmba, athiĩ amathecanga, ambia kũmathecanga na tũhiũ. Mũingĩ kumĩra mũndũrũme ũyũ ũrĩa nĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ no marakoretwo matigana kwa ihinda na mũtumia ũrĩa nĩ mwarimũ agakombora nyũmba yake kũrĩa araikaraga. Akorirwo kao ihinda inini na maratiganĩte na mũndũ wake, rĩu nĩ magĩkorereirwo thĩinĩ wa nyũmba na gwakorwo nĩ mathecangia, nĩ magerirwo ngero. Kũrerĩkana James Ndegwa ũrĩa nĩwe mũgeri ngero ĩno acokire nyũmba thĩinĩ na kwanjia gũthecanga mũndũrũme ũrĩa akorire kwa mũtumia wake kiundutho. Na yule bibi aliweza kumpata mpenziwe ambaye alikuwa ni kijana wa miaka 25. Naye mumea wakati alipata hii habari aliweza kunyemelea bibi asubuhi kabla hajaenda shuleni na akamdunga kisu, halafu akadunga yule mpenzi wake visu. Bibi aliumia kidogo, lakini kijana aliumia sana na amepelekwa PCA Thogoto ambako anaendelea na matibabu. OCS wa Mũgũga nĩwe ũteithũranire erĩ aya na gũikia ngono mũndũrũme ũyũ ũrĩa rĩu ũhingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩng'ero Kabete akĩandĩkithia ndũmĩrĩri. Ndanahota kũũra tondũ nja nĩ kuma na andũ arĩa maiguire mbu nĩ mokire gũthikĩrĩria gwĩtĩka mbu na marigicĩria kũndũ guothe, koguo ndanahota kũũra eka ngero ĩyo kinya rĩrĩa borithi ciĩtirwo cioka ciamũkua. Komanda wa borithi Kabete Anthony Mbogo nĩwe wĩkĩrĩte ndeto ĩno mũkonde agĩtarĩria mũndũrũme ũrĩa ũthecangirwo arĩ hatĩka-inĩ no nĩ aratangĩrwo thibitarĩ-inĩ wa PCA Thogoto kũrĩa nake mũtumia aratumwo ndumo thibitarĩ-inĩ o ũyũ. Na rĩu nĩ matwarĩtwo thibitarĩ na nĩ mararigitwo, na ũyũ ũmathecangire na kahiũ arĩ moko-inĩ ma DCIO magĩthiĩ na mbere na ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũgũga Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ wega mũno Charles Gĩkunga wa Kariũki. Abithaa ũmwe wa borithi nĩ akuĩte na angĩ erĩ magatigwo na nguraro thutha wa nduthũki ĩkũhithanĩtio kana ĩrahithanĩtio mũrigo-inĩ ũrakuĩtwo nĩ ngari ya bunda gũtuthũka mwena wa Inabari gũkũ nĩ Mandera mũhaka-inĩ wa Kenya na Sumarĩ. Mũtino ũyũ ũrahanĩkire thutha wa borithi kũrũgamia ngari ĩyo ya bunda rĩrĩa ĩrakĩraga mũhaka-inĩ wa Mandera. Abithaa ũmwe arakuire hau hau na acio angĩ erĩ maragurarire marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Maabithaa a borithi nĩ meranĩire ũgitĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ o rĩrĩ ũthuthuria wa ngero ĩno wambĩkĩtwo. Bunda igĩrĩ iria irakuĩte mũrigo ũcio nĩ iragurarire kumana na mwaki ũrĩa ũratuthũkire thutha ũcio. Aikari arĩa mathiũrũrũkĩirie ndemu ya Karĩmĩnũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo maraikara na guoya thutha wa maĩ ma ndemu ĩyo kwambĩrĩria kũingĩra mĩciĩ-inĩ yao na gũcũngĩrĩria kũhoboka kwa mĩako ĩmwe. Maraikara kana aikari aya rĩu arĩa nĩ a matũũra ma Irũri, Kanyoni, Gĩtuamba na Kĩriko Marĩga cioro imwe nĩ cihũrĩte maĩ na ingĩ ikambĩrĩria kũgwa, makiuga atĩ ũyũ nĩ ũgwati mũnene ũmang'etheire. Macewadia wa Mũrĩithi mwandĩki wa mohoro nĩwe ũharĩrĩirie riboti ĩno. Mbica ya cioro iria ibobokete kumana na maĩ ma ndemu ya Karĩmĩnũ marĩa marĩkĩtie kũrika mĩciĩ-inĩ ya aikari ĩracora ũgwati ũrĩa ũrikĩte matũũra-inĩ ma Irũrĩ, Gĩtuamba na Kĩriko. Kwĩna cioro nyingĩ i maĩ-inĩ nacio cierekeirwo gwĩka atĩa kũmomoka. Ta rĩu aya nĩwaigua makiuga mahoyaga kĩoro kwa neighbor, rĩu akorwo nĩ ta gwakwa rĩ kĩrorete o kũmomoka tondũ onakĩo kĩrĩ o haha. Aikari aya maugĩte thengia na cioro kũmomoka maĩ maya maingĩrĩte nginya nyũmba-inĩ ciao na gũcũngĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na mbebo. Na kĩoro gĩkĩ gĩtinamomoka atĩ ũtukũ, kĩramomokire mũthenya. Koguo na mũthenya tũtingĩmenya kana nyũmba ĩno no ĩcinki na thĩ kana no gũciraidi. Mararĩ onakorwo nĩ marathamirie kwambatia gũkũ rũgongo rĩ, hau tiho solution. Korwo maratwĩire ona no ciage kũmomoka gũciraidi tũtuĩkaga nĩ gũciraidi gũgũcoka gũciraidi. Aikari morĩtie thirikari kũingĩrĩra nĩguo meberanĩrie na ũgwati ũyũ, makiuga nĩ manogetio nĩ ciĩranĩro iria matũire merĩirwo cia kũthamio na itikinyanagĩra. Tũtarĩirwo ta maita matatũ moka magatwĩra nĩ twathiĩ kũmwĩkĩra maũndũ manyu mbere, nĩ twathiĩ mbere rĩo nginya rĩrĩa kũrakinyire rĩu cioro irambĩrĩria kũmomoka rĩu ta gĩkĩ kĩhaha nĩ kĩmomoku. Kĩeba kĩa aikari nĩ kuona atĩ mĩako yathiĩ na mbere kũmomoka maya gũgĩkorwo ũgwati-inĩ matakabota kwĩruta ikaya rĩao rĩaga kũbeo gũtũ. Rekei tũtige gũteng'era rĩrĩa ikuũ cionekana tondũ nĩ njũĩ kũngĩhĩtia kũmomoke makari marĩa tũkuona kũu na thirikari yothe no tũgũka rĩrĩa gĩkuũ kĩonekire. Koguo nĩ tũroria thirikari ĩteng'ere ndagĩka ĩno nĩgetha tũhote gũteithia andũ a Karĩmĩnũ. Andũ a Karĩmĩnũ ti akenu na nĩ tũroria mathĩna marĩa mekuo nĩ maingĩ gũkĩra marĩa twĩciragia. Ndemu ya Karĩmĩnũ ĩrĩa yakĩtwo nĩguo ĩrete ũteithio kũrĩ mũingĩ kũringana na aikari a matũũra maya gũtangĩtacũkio ikinya rĩa naihenya ĩgatuĩka kĩrĩro na kĩgirĩko kũrĩ aikari. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe tũikĩrie tũgĩcokereria nĩ kũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa makunia 60 ma bangi makũnyitwo kũrĩa mwena wa Nyahururu. Icio nĩ tũkũmenyithio twacokereria, reke twambe tũikĩrie. Good news! Price for bulk SMS have dropped to 20 cents per SMS. If you would like to communicate to your customers via SMS, Nitext provides the cheapest bulk SMS rates. From only 20 cents, you can communicate to your customers affordably. To join Nitext bulk SMS service, send the word SMS to 40984 and take advantage of the lowest bulk SMS rates in Kenya. Terms and conditions apply. Rũhonge rwa thirikari rũrĩa rũramataga indo cia kĩmbia iria itiganĩrĩtwo nĩ ene kana ikaũra nĩruo the Unclaimed Financial Assets Authority ĩrũnyitanĩrĩte na wabici ya County Commissioner ya Embu nĩ rũgacerera ekari ma kaunti ya Embu tarĩki 24 gũthiĩ 26 mweri ũyũ kũrĩa kĩbaro kĩa Moi Stadium Embu kũrĩa tũkagĩa na kanya ga kũrũmĩrĩria indo iria cionthe ciũrĩte ta shares, mbia akaunti irĩ dormant, insurance policies na ciĩngĩ nyingĩ. Rũhonge rũrũ rwĩna indo cia mambirioni ma mbeca iria ingĩkorwo irĩ ciaku kana andũ enyu. Nĩ tũyumĩrie kwa wingĩ nĩguo tũkarũmĩrĩria indo ino tũraũrio tũgakua original ID na document ciingĩ wa cionthe cia kwĩmenyithania. Happy New Year from Top Care Lions Kenya. Nareu twena mũgũnda Joska Kangundo Road. Maima bohol tũgũtũrĩkĩirie to tũgacoka tũgakũirigĩra wega. Thogora tũgatinangia nginya 395,000. Juja nakuo twena mũgũnda ũrĩ just a walking distance kuma Juja Farm Town. Thitima tũhandĩte mũgũnda-inĩ thĩiniĩ na maĩ nĩ 4. Thogora nĩ 1.2 million. Tũcerere Rural Town Greek Towers first floor. Kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Abithaa borithi kuma Nyahururu nĩ mahithũkĩtie makunia 60 ma bangi ĩrĩa ĩrekũĩrwo yaya gũkorwo ĩrĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 30. Borithi marayũkirie bangi ĩno thutha wa gũkinyĩrwo ũhoro ũcio nĩ mũingĩ wa itũra rĩa Kĩgumo A. Peter Mwangi nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Nyahururu na nĩwe ũrĩ na riboti ĩno makĩria. Kĩhoba gĩkĩ gĩa bangi kĩhithũkĩtio mũgũnda-inĩ wa mũndũ kĩũmbe thĩinĩ wa rokeshoni wa mĩtĩ thutha wa maabitha a ũgitĩri gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ. Mũnini wa komishina wa Nyahururu Anne Mitema na kamanda wa borithi Jacqueline Njeri maugĩte bangi ĩyo ĩgwĩkĩrĩtwo makunia-inĩ na ĩgacoka ĩkahingĩrwo konteina-inĩ gũgĩkũĩrwo ene mararĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmĩendia. It seems like this container was brought here like 2 months, 1.5 months. It has not stayed for long, and it's a plus to us because we have managed to save a community. Ken East. We have not made any arrest. However, then this year and this and a team, they are on the ground searching for the suspect. Maabitha acio maugĩte gĩkĩ no kĩanjĩrĩria gĩa kũhĩtana na andũ arĩa makoretwo magĩtabania thũgũrĩ ya bangi na ndawa ingĩ cia kũrebia mwena ũcio, na ũguo kũrutĩra mũkana arĩa maratabania biacara icio makiuga matikwĩrica guoko kwa watho. Oho morĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na maabitha a ũgitĩri nĩguo kũng'ethanĩra na andũ ta acio. It seems the person is in a serious business because you can see this is not a small thing. He's in serious business and he must be a very dangerous person. So I want to urge members of the public, if there is anything of such a container or of any dealer whom they know, just give us information and we will work with that information and bring those people to book. This is the message which I would like to send to the community and even the members of public, that the one who is doing this business should stop completely, because we are not going to let our youth and our young generation to get lost in because of one person business. Bangi ĩyo ĩtwarĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo nĩ maabitha rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ndawa cia kũrebia. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ wega mũno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Guo nĩguo mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. John Ndung'u wĩ harĩa YouTube, mũndũ ũgĩtwo Ruth wa Boy, Patrick Gĩthaiga wĩ kũrĩa Karatina, Lucky Media, good morning Pauline Muhia, The Naha Show geithĩka mũno, mũndũ ũgĩtwo Kamau Gabriel, Community Family TV geithĩkai mũno, mũndũ ũgĩtwo Peter Ndung'u, Rose Rose, na nĩndakuona na George Mũirũ wĩ kũrĩa Kasa, ngwĩciria nĩ Kasa KSA, ndĩreciria nĩ Kasarani ngo ndirahĩtia, Esbon Kimani wĩ St Mark's Hospital Githurai 45, na Florence wa Nderi ũranjĩra Mungu ni mwema. Ngethe wa Ndung'u na mũndũ ũgĩtwo Joyfrey Njũgũna, wĩtĩkĩre tu ndakũgweta ũtuĩrĩtwo ũkaiganĩra, John Gĩthaiga, mũndũ ũgĩtwo Panel Wainaina na Vincent Muhia na Charles Jenga geithĩkai inyuothe, na Peter Muku mũndũ ũmwe na Cody Nagares ũranjĩra good morning from Mauritius. Okay, okay, okay. Tumekukoma Mauritius, ndiguo mũndũ ũngĩ mũkenya wĩ bũrũri wa Mauritius geithĩka mũno mũndũ ũgwĩtwo wanjĩra rĩtwa rĩaku we wa Mauritius. Na he mũndũ ũngĩ wa Dubai aranjĩra etagwo Charles Jenga e Dubai, nake ũngĩ etagwo nĩ Nepal kana nĩ Nepal na Dapal geithĩka mũno we watũma ndũmĩrĩri harĩa kũgerera YouTube. Ririkana twĩ YouTube live harĩa kũgerera YouTube nĩ Inooro TV, wathiĩ Inooro TV live nĩ ũgũtũkora hau. Mwalimu Weston Kigoci wa Waimeri geithĩka mũno, hanĩka waru Jeanette Gatahi ndakuona ũranjĩra geithia Kate Eston wa Nice Millers, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwalimu Weston. Haya, mũndũ ũngĩ agacoka akanjĩra na ũkĩgeithania Nice Millers ndũkariganĩrwo nĩ mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Jerome Kombozi mwena ũcio wa Nice Digital City. Charles wa Sasaba geithĩka mũno na ũngethire jeci yothe yaku Bro Favor Mkenya, na mũndũ ũgwĩtwo Dr Morris wa Ceke, na mũndũ ũgwĩtwo MC wa kũrĩa Konyo Kameri wa St Mary's. Reke ndĩkĩrĩrie na harĩa Facebook page ya Njoroge wa Gĩthĩnji nĩgetha nyone andũ erĩ atatũ, na harĩa handũ erĩ atatũ ngũhutia mũndũ ũgwĩtwo, ngwanjĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, ngwanjĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Ruth Wanjiru aranjĩra good morning Maina Dan wake na Stephen Ogene ũndũ ũmwe na Esther Wairimu aranjĩra Friday it's good morning. Mũndũ ũgwĩtwo Milka Mili wa Mbui Gĩciri wa Kamura geithĩka mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Terry Waithira, na mũndũ ũrĩa na njĩra aretwo cũcũ wa twana. Inyuothe geithĩkai inyuĩ mwarahũkĩte na mũkoragwo mũkĩrũmĩrĩra tabarĩra ĩno itũ ya Inooro rũcinĩ. Ndagwĩ kũrikia ndagĩka ciakwa igĩrĩ nĩgetha ndagĩka icio ingĩ ithano nengere Kamau. Liz Kamau geithĩka mũno wĩ kũrĩa Mũkarara kũrĩa Gatanga geithĩka mũno, mũndũ ũgwĩtwo Sally Grace na Kari Steve ũndũ ũmwe na Waithira Njoroge Generator, inyuothe geithĩkai. Hana Wanjiru ũranjĩra wĩkuo, mũndũ ũgwĩtwo Biti Mũgũro nĩ ndakuona mũno ũranjĩra haleluya kuma Mũthithi Ward, Ngai arotũthekia, thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Betty Mũgũro. Hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ Kamau, hĩndĩ ĩyo ndĩrarĩ kũrĩa igongona rĩa kĩririkano kũrĩa kanitha-inĩ wa St Joseph Arimathea. Arimathea nĩ harĩa USIU, hau area ya USIU nĩkuo kũrarĩ na igongona rĩa kũririkana Liz Wanyoike, Madam Liz Wanyoike, na nĩ ndĩratũmirwo ngeithi nyingĩ mũno nĩ andũ arĩa mararĩ kuo. Ta rĩu he mũndũ ũranjĩrire etagwo, ndĩmũgeithirie mami wao, eroragĩra Inooro rũcinĩ o mũthenya, na korwo nĩ handũ hetagwo Texas Kĩrĩa-inĩ. Texas Kĩrĩa-inĩ mũtumia wĩtagwo Margaret Njoroge geithĩka, tũrarĩ na andũ aku Margaret wa Njoroge wĩ harĩa Texas Kĩrĩa-inĩ, tũrarĩ na ciana ciaku iranjĩra ũtũge ona ndũgatwĩre marĩtwa maitũ, ndũgatũrie marĩtwa maitũ no ũgeithie maitũ witũ harĩa handũ hegwĩtwo Texas kĩrĩa-inĩ. Mamu arĩrĩ nyina wa Mase, Mase producer nĩ ũmũĩ? Mamu etagwo Margaret Gĩte kuma kũrĩa Naikuru. Onake ageithĩkĩre o ha? O hau. Ageithĩkĩre oro hau. Maitũ Margaret Gĩte. Gĩte wĩ kũrĩa Naikuru. Naikuru mwena ũrĩkũ? Yes. Ndũĩ Naikuru nĩ nene. Naikuru rĩu ndanatwĩra Naikuru ha, no nĩ nyina wa Mase. Ageithĩke mũno rũcinĩ. Ya mũico njĩtĩkĩrie hene ndũmĩrĩri ya Thoma macakaya. ona ĩngĩ na ĩngĩ. Ndũmĩrĩri ya macakaya ngwenda kũhe mũndũ wĩtagwo Kate Kĩarie. Kate Kĩarie rĩ, andũ arĩa mamwe mamwĩtaga wa nĩ andũ arĩa mendete country music. Andũ arĩa mendete country music tondũ meĩtaga golden girls, meĩtaga country girls, kĩndũ ta kĩu. Nĩ atigĩtwo nĩ mamu wao. Pole sana. Mamu wao etagwo Beatrice Wanjikũ wa Kĩarie kana nyina wa George kuma Kĩganjo Thĩka, na magakorwo makĩmũhurukia kwao kũrĩa Kĩgumo Gatũndũ North mũthenya wa Wednesday. Pole sana mũndũ gwĩtwo na mũndũ gũkinyĩria Kate Kĩarie ũhoro ũyũ tũmwe andũ aingĩ mamũĩ Kate, wamwĩta Kate Kĩarie kana Kate, watu watajua yeye ni nani. Rĩu reke ngũhe ndagĩka inya. Nĩ njega. 4 minutes. Ĩĩ nĩ njega, nĩ ngũcihũthĩra na ngeithi na ndũmĩrĩri, kana tiguo? Ithuĩ ti cia ngeithi na ndũmĩrĩri. Yes, na kwarahũra andũ. Na kwarahũra andũ. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Chapo kuma Mũrera Ndaraca nĩ tuned. Na by the way Kamau nĩ tũrĩ twacemania nawe akorwo ndirahĩtia, arauga ageithĩrio aikari a Mũrera Ndaraca tũmuramure magathĩti hamwe. Senior citizen Mwalimu Macharia aka Baba John wa Mũrũka arauga ako tuned. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũranjĩra ngũithie mũno Njoroge by the way, na nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Hirarĩ, atũma message anjĩra geithia Njoroge, arahũra aikari a Kamba Gĩthũngũri nĩ wao Martin Mũtitũ Kĩmũhu. Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma arauga listening keenly here at Buruburu, naanza Buruburu Gogoyo fans, thank you. Mĩambĩrĩrie na ĩgĩe na mawatho nĩgetha na tokwanjie tu ngurubu ĩkorwo ĩna twarĩkia kũigua rwĩmbo rĩ, nĩ atĩa ũngĩ tũrĩkaga? Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa rĩu ndĩreciria. Nĩ atĩa ũngĩ tũngĩkaga twĩ ta ngurubu ici cia Ngogoyo? Ndĩna meciria maingĩ mũno. Weekend ĩno nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ handũ ndĩika gwĩciria ũhoro wa ngurubu ici, na Monday ngĩcoka ngakorwo na mũtaratara wacio. Twĩ hamwe? Ndĩrenda gũcokanĩrĩria ciothe ituĩke kĩndũ kĩu kĩmwe. O Sunday, o Sunday. Ĩno reke ndige kuga ũrĩa ndeciria. Say hi to new fan Sasha of Sasha Spice Tuned akiwa Zanzibar. Asante sana Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma. Daniel Kĩgoci wa Waimĩri nĩ wamuona? Ndamuona kũrĩa Naivasha. Atwĩra tũgeithĩke rũcinĩ. Twageithĩka. Nake ageithĩke na atũgeithanĩrie Naivasha. Ĩĩ na ageithie kwanja ndakarigana Njũgũna wa Heritage na Karanja wa Mũcu. Amageithie mũno. Yes. Na Kĩgoci wa Na Waimĩri. guoko. Ĩĩ na Kĩgoci wa Waimĩri ananjĩta Naivasha maita maingĩ. Na nĩ ngũcoka ndetwo handũ ngathiĩ. Nĩ ngũmenya rĩrĩa ngũka Naivasha tũtindanie njume ĩmwe twarangie maũndũ matiganĩte. Thank you mũno brother Kĩgoci. Nĩ waigua Hosana wa Kutus arauga arahũrĩrwo andũ othe a Mũcakũthĩ. Andũ othe aku? A Mũcakũthĩ. Mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ ũretwo Mose wa Kaigai kuma Shani Award. Aratwĩra good morning. Na twĩre gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi atĩ mbembe iria aheanire iraciara ithatũ ithatũ. Ũcio nĩ waiga ũguo? Nĩ Mose wa Kaigai arĩ Shania Ward. He hĩndĩ gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi erĩga kũhe andũ mbembe cia kũhanda. Iraciara ithatũ ithatũ. Okay. Rĩu Mose arauga ha irio rĩ me sawa, irio menacio. Tondũ mbembe ĩraciara ithatũ ithatũ na ĩkaiyũria mũcakwe wega. Ĩnjũrie rĩ, ira nĩ tũraririe ũhoro wa cukuru ĩratia ciana mbia nĩgetha maheo results. Mheshimiwa Major Dong wa Embakasi Central nĩ arahũrĩire thimũ. Na thengiũ mũno mheshimiwa, no ti gwake kwĩna thĩna. Kũrĩa kwĩna thĩna nĩ Dandora. Cukuru ĩyo ĩ Dandora na ĩtagwo James Gĩcũrũ. Na nĩ ũrĩa mareka mena wara mũru mũno. Ũrathiĩ ũkerwo he mabuku ũbatiĩ ũgũre, he indo ingĩ ũbatiĩ ũgũre. Rĩu waga kũrehe, na ti indo ina kĩrĩa mũno nĩ cia wara, waga gũtwara indo icio rĩ, rĩu nĩho ũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ result cia KCPE, wathi wacuka rĩ, mwathiĩ cukuru tuge na andũ aya matetagĩra ihoto gwĩtia result rĩ, ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo atĩ nĩ mabuku ũtekĩte atĩa? Ũtarĩhĩte. Ũtarĩhĩte. No nĩ ciringi iria 200 cirethwo. Tondũ Kamau gwagĩrĩire atĩrĩrĩ, wagĩra result slip rĩ, tarĩu ũngĩkorwo wathiĩ thukuru ĩtakoragwo na kompyuta yayo rĩ, no nginya ũprintirwo handũ. Rĩu angĩkorwo thukuru nĩ ĩgũprint rĩ, kana ĩgũprintĩra rĩ, mbeca iria nyingĩ wagĩrĩire kũrĩha ũkĩnengerwo kanyamũ kau rĩ, nĩ ciringi 20. Nĩgetha ũcoke, tondũ no nginya gaprintwo nĩgetha gahũrwo mũhũri. Kahũrwo mũhũri. Nĩ 200 rĩ, Nĩ magana ciaingĩha. merĩ nĩ ciakĩra, nĩ cionania hena rĩrĩ, hena kaũndũ gatarathiĩ wega. Rĩu mũhei ũhoro ũcio ndikũmũgweta rĩtwa nĩgetha ndĩmũgitĩre rĩ, arakĩnjĩria nĩ aremetwo gũtwara mwana secondary tondũ gakaratathi karĩkũ karĩa tanetwo. Umenye ndũngĩtwara umenye result slip ĩrĩa ĩtũmagĩrwo nĩ thirikari rĩ, ndĩkoragwo na kuonania thukuru ĩrĩa ũthomagĩra, yani ndĩkoragwo ĩ complete teno ya kũheo nĩ cukuru ĩrĩa ũrathomagĩra, tondũ ĩna nginya mũhũri wa headmaster. Rĩu nĩkĩo mũndũ athiaga thukuru kũrĩa arathomagĩra nĩgetha ũheo kanyamũ kau. Nĩgetha ũkoe. Na nĩguo nĩgũprintirwo. Wona wakoya karatathi kau rĩ, ũthiĩ nako kũrĩa ũrenda gũtwara mwana, githĩ tiguo? Ndũngĩtwara mwana secondary ũtarĩ na karĩa. Gũprint gwakĩra ciringi 50 rĩ, Nĩ goro. Kũu nĩ goro. Rĩu ũhoro ũcio wĩ Dandora. Dandora nĩ Embakasi North, ndũrĩ Embakasi Central kwa Major Donk. Kĩrĩa ciĩkaga nĩ cihĩngĩcaga mũno Embakasi ici. Mangĩacĩtire na marĩtwa ngo nĩ Kayore kana ĩtwo kĩ, Kayore, ĩtwo Utawala. Dandora ũguo. Dandora rĩu ciothe Embakasi, no mũtongoria ũrĩa ũrutaga wĩra kũu kaĩ no Major Donk ĩ? Ĩĩ, ũcio nowe. Njĩra ũngĩ wonaga akĩruta wĩra Embakasi. Embakasi icio ciothe anga nĩ inyanya. Kũu ndikwenda kwĩganithia, ndikũĩ wega mũno. Kũu niĩ nĩ ndĩkũĩ to ũnjũĩ haha. Itũra rĩu ndĩrĩũĩ ta ũrĩa njũĩ kĩ haha rũhĩ rwakwa. Niĩ mũmbunge we nĩ ndĩmũĩ, Major Donk nĩ ndĩmũĩ. No To kũu Benjamin arutagĩra Gathiro. kũu arutaga wĩra rĩ, ndikũĩ. No ũcio nowe Embakasi ng'ima ũrutaga wĩra. Aya angĩ rĩu haya ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, cukuru ĩno ĩtagwo St Francis Girls, nĩ public kana nĩ private? St Francis ĩrĩkũ? Girls ngĩcia Gatũndũ. St Francis Mangu nĩ thukuru nene, nĩ ya thirikari. O koguo nĩ public. Ngwĩciria. Tondũ he mwana wĩtĩtwo kũu na mũciari ndarĩ na mbia, mũciari akwe mũrwaru. Rĩu he mũndũ ũkũhoyaga ũteithio haha, no ngwendaga kwamba kũmenya kana nĩ public kana nĩ private itanakinyũkia ikinya Kĩrĩa njũĩ rĩu. nĩ thukuru njega. It's a good school. It's a good girls school. Nyandĩke namba ĩno ĩ, tuone nĩ atĩa. Rĩu niĩ ndibataraga kũhothithia mbia. Aca. Gũkwĩrwo andũ erĩ atatũ. Aha. Ĩ niĩ mwenyewe. Njoroge. Ĩ niĩ mwenyewe. Andĩka namba ĩyo. By the way, that's very good. St Francis, no nĩ ngwamba gũchunguza kana nĩguo. Nĩ mwana nĩ mwana nĩ mwana wa Mũirĩtu ũyũ rĩ, nĩ kairĩtu kaumĩte harĩa Kariũa. Kariũa nĩ kũrĩa kwa, nĩ ngwĩciria ngo ndirahĩtia rĩ, Kariũa na kũrĩa Kandara. Nĩ karekire kĩgeranio ĩhĩ no kũu Gatũndũ. Oh, kwĩ Kariũa ya Gatũndũ. Na nĩ gwa kũrũria. Nĩ karekire geka kĩgeranio rĩ, mamu wao nĩ mũrwaru, ndienda gũtenderia mũno mũrimũ. Rĩu rĩ, etwo thukuru rĩ, mwana ũyũ nĩ waigua mbeca iraga, na nĩ mwĩte form 1, nĩ mwana wa mũirĩtu. No nĩ ndeto igũbatara gũthuthurio nĩgetha ona Gũthuthurio. Ona ũtaneka atĩ wambe ũrore kana nĩguo. Nĩgetha njĩre kũrũria ndeto ici, nĩgetha mwana ũyũ eke atĩa? Athome. Athiĩ thukuru. Nĩguo. Nĩ wanjĩtĩkĩria? Ngũhũrĩra kũrũria, ararĩ haha mũthenya ũngĩ, ndĩmwĩre mwana ũyũ wetwo St Francis rĩ, mwana wa Mangu, ĩtagwo St. mũirĩtu Francis rĩ, Mangu. Girls, no, ĩrĩa haha handĩkĩte St Francis Girls, mwana Ambao nĩ ũyũ ya na nĩ wa Mangu. gwaku rĩ, tũtingĩteithia mwana ũyũ athiĩ cukuru? Njoke nyume o hau ngore wa matangi gavana. Correct. Ndĩmwĩre gavana, mũirĩtu ũyũ rĩ wa Kiambu rĩ, nĩ egũthoma kana ndegũthoma? Nĩ egũthoma. Njoke nyume hau ngore ũngĩ. No nyende ũkore ithe wa Njirũ. Ithe wa Njirũ nũ? Gavana wa mbere wa county ya Kiambu. Ĩĩ. Ithe wa Njirũ. Ndĩmwĩre atĩrĩ, ithe wa Njirũ na nĩ arĩ Kamau. Nĩ arĩ Kamau. Ndĩmwĩre rĩu rĩ, mwana ũyũ rĩ, nĩ egũthoma kana ndegũthoma? Na no igua mamu wao nĩ mũrwaru. Njoke ngore ũngĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩkora rĩ, acio ndona rĩ, Kiambu, eh? Ĩĩ, ndĩrenda atongoria Kiambu, Atongoria githĩ ti Kiambu. kwanyu? Ĩĩ, ndũma kũrĩo, ndũma njĩra ngũkora ũ. Ngũtũme kwĩ mũndũ? Tũrĩhĩre mwana ũyũ cukuru, mwana wa ũretirwo St Francis mũirĩtu. Ngũtũma gwĩ Samuel Njagu. Samuel Njago nĩ waku wa Nyambura etagwo Ndiguro. Na njoke ngũtũme kwĩ rĩrĩ ũcio ti mũteti, aca. Na njoke ngũtũme kwĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, njoke ngũtũme kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kimari Gratom. Ndagũtũma gwĩ Kimari Gratom. Ũguo mwana nĩ athoma. One njoke ngĩthiĩ rĩ, nyambe ndonya harĩa Mũthaiga. Na nĩ ũregaga kũndwara handũ hau, nĩ ũregaga, umekuwa ukikataa. Rĩu rĩ, mĩatũ rĩ, categorically mĩatũ kaĩranagĩrwo. Warie na mũndũ gwĩtwo mũrata waku gwĩtwo Mũnga. Ũhoro ũcio nĩ mũthiru. Tũracokereria. Kĩrĩa gwĩka no gũthuthuria, kwamba gũthuthuria kana ũhoro ũcio nĩ wa ma. Ndamenya nĩguo rĩ, consider it done. Kairĩtu nĩ gegũthoma. Asante. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ ĩroria ahũri biacara othe a Kiambu kwerũhia marũa mao ma kũhũra biacara. Arĩa matarĩhire marũa mao ma mwaka mũthiru nĩ marorio marĩhe na merũhie ma mwaka ũyũ. Nao ahũri biacara arĩa erũ nĩ marorio meyandĩkithie thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu. Marĩhi nĩ kũgerera M-Pesa, paybill number 868222, kana ũcerere wabici ya sub county ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Ririkana atĩ gũtirĩ mbeca nyongerere ona kana igoti rĩongererekete. Gavana Kimani wa Matangi akũrũmbũyagia na nĩ arenda ũgacĩre. I don't care mapesa na nĩ na expectations nawe rĩngĩ. After all tikũĩ tũracemanire iyo nĩ nikara kũhikia ĩ kana nĩ Jose. Nĩ maita maigana ngwĩrĩte ndikwenda mũcene ũcio. Ndĩrakwĩra wathi na mbere na mũcene ũcio we ũhiki wakwa ũgakorwo ũkĩwonera view sasa. Kana hihi ihinda nĩ ikinyu njĩtĩkĩre Nick na mũkame mahikanie, niĩ thiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Asante. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Njoroge. Yes, Kamau. Tana muramura magatheti rĩ, ndeciria atĩrĩrĩ, tũtũme mheshimiwa Kimani wa Gacehe. Kimani wa Gacehe. Ĩĩ. Arĩ MCA kũrĩa Mang'u. One, arĩ MCA wa Mang'u. Wa Gacehe athuthurie ũhoro ũcio na atũhe riboti ya Kimani wa Gacehe. Ĩĩ, Kimani wa Gacehe. In fact reke ndĩmũtũmĩre namba ya mũndũ ũrĩa watũma message. 070 nigetha rĩrĩ athuthurie ndeto irĩkũ icio cia mwana ũcio na mwana athome. Ĩni rĩu riboti ĩrĩa gũcokia rĩ, ĩrĩa tũkũheo nĩ wa Gacehe rĩ, ĩyo nĩ njiganu kũmenya the way forward. So mheshimiwa Kimani wa Gacehe, ruta kawĩra kau. Nĩ ndagũtũmĩra namba. Good. Yeah. Wagethio nĩ kada ĩtagwo Thuku na Pastor Kuria. Pastor Kuria no wamuona? Nĩ ndamuona, mũndũ wa bata mũno ũcio. Harĩ o harĩa Gathiga. Harĩ o harĩa Gathiga. Nĩ ngathĩti ona itirĩ na maũndũ maingĩ. Ũmũthĩ itirĩ i? Itirĩ ici tũrakĩrĩkia rĩu na ndagĩka 10. Haya. Itirĩ na ũhoro no twethereire. Rĩu rĩ mũkenya anjia kwĩnyitia mũthiori nĩ kũnyitanĩra nĩ gũkũnyitana makĩria kahinda ka mĩaka 3 ĩgũka, tondũ rũhonge rwa IMF rũrĩa rũheaga mbeca thirikari na nĩruo rwathĩte thirikari ĩongerere magoti nĩgetha yone mbeca, rũrenda thirikari ĩthũkũme 806 billion kahinda ka mĩaka 3 yũkĩte, meaning no nginya kuongererwo magoti na tũigue ruo piũ. Gwĩkinya mweri wena rĩ, nĩguo mũtaratara ũkoragwo ũkĩrĩkĩrĩra wa gũthondekwo kwa budget ya mwaka ũyũ na mwaka ũyũ ũngĩ. Ĩnyitanaga mĩaka ĩrĩ ĩrĩ. Finance bill ĩrĩa yathondekirwo rĩ, ĩno yatũma mũkae mwaka mũgima rĩ, yarĩ ya 2023 2024. Nĩguo. Rĩu ĩrĩa ĩngĩ ĩgũthondekwo nĩ ya 2024 2025. Rĩu ĩyo nĩyo, rĩu ĩrĩa nĩ kũrĩra mwarĩrire. Ĩno nĩ mbu. Ĩno nĩ mbu mũkũ. No rĩu kĩrĩa kĩramakia Kamau rĩ, the revenue performance kana ũhoro wa ũngania wa mbeca kuma gwĩ thirikari ĩrĩa yũnganagia mbeca kuma kũrĩ ithuĩ rĩ, ĩrĩ o thĩ despite kuongererwo mĩtaratara ĩyo ya andũ maroka kũngania magoti na kuongererwo magoti. Mbeca iria thirikari ĩroya rĩ no nini kana itiroka. Tondu ndũgĩkama ng'ombe ĩtarĩ na mahuti. Rĩu rĩ mwĩharĩrie nĩ mũkuongererwo magoti mangĩ, mbeca nĩ mũkũruta tondũ IMF nĩ yoka nauga ĩno ndawa nĩ mũkũmĩnyua na mũmĩmerie ona ĩ ndũrũ. Kwa mĩaka 3 toguo watwĩra no nginya thirikari yethe bilioni 806 igũrũ wa iria tũraregwo thaa ici. Na ndĩrona atĩrĩrĩ maũndũ maya nĩ IMF nĩ ĩratindĩka thirikari. It's IMF backed revenue measures. Yes, nĩ IMF ona ũyũ ũrona haha mbica-inĩ nĩ mũtongoria wa IMF, nĩo marera thirikari ya Kenya ongererai magoti tondu na inyuĩ nĩ mweyohanirie nao kana tiguo? Nĩguo nĩguo. Rĩu mũtigũgĩka ũrĩa mũrakĩrwo gakĩyoha gakĩũrĩa karĩina nginya rĩrĩa tũkanjia gũikara maica marĩa tũngĩ afford tũtigage gũkomba. No nginya twĩkore na thĩna ũyũ twĩ Kenya. Tũtithie rũgano rũngĩ rwĩ page 4 nĩ honde na kwĩ hĩndĩ kwario mũno matukũ maingĩ gwacemanagio kũrĩa Bomas of Kenya na tukiona andũ acio maheagwo mbeca nyingĩ mũno cia sitting allowance. Ĩĩ tondũ gũtirĩ wĩra wa tũhũ mũndũ angĩkĩruta wĩra wa tũhũ aya ti NGO. Macemania nĩ macirire mũno ũhoro wa mathĩna marĩa mwĩnamo na mamwe ma maũndũ githĩ ti finance bill ĩyo twagweta. Nĩguo. Na makĩaria nginya ũhoro wa ABC, makĩaria ũhoro wa magoti, ciarĩ ndeto nyingĩ. Timu ĩyo yatongoragio nĩ mheshimiwa Kalonzo Musyoka na mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa. Nĩ makĩrutire riboti ĩrĩa ĩtagwo Nandiko. Riboti ĩyo yetereire bunge ĩhingũrwo mweri ũyũ ũngĩ nĩgetha yarĩrĩrio gwĩkĩrwo mawatho marĩa megũtũma icunjĩ imwe cia riboti ĩyo cianjie kũrutithio wĩra. Ũmwe wa maũndũ marĩa riboti ĩyo yendekithĩtie rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ andũ gũkindĩria kĩama-inĩ kĩao gĩa ũteti. Mũndũ agatiga gũthama angorwo wa Jubilee ũikare Jubilee, angorwo wa UDA ũikare kuo, angorwo wa ODM ũikare kuo. Na wathama rĩ reke gwaku gũthuranwo. Reke tũgathurana mũndũ wathama. Yeah. Nĩgetha ũgakĩthurwo wega kũu wagĩthamĩra. Twĩ hamwe? Ta rĩu rĩ, rĩu kĩrĩa kĩrarakaria andũ aya a mũng'ethanĩro rĩ, nĩ mũcemanio wĩrĩga kũrĩa Naikuru State House wa atongoria 120 a Jubilee MCAs arĩa matwarĩtwo gwĩ president nĩ mheshimiwa Kanini Kega na mheshimiwa Wanjirũ wa Chege. Rĩu gũgatuĩka atĩrĩrĩ, president rĩ ti honest. Tondũ ũragĩcemania na andũ a Jubilee nĩkĩ na ũmwe wa maũndũ marĩa tugĩte riboti-inĩ ĩrĩa rĩ nĩ andũ makindĩrie ciama-inĩ ciao. Na mũndũ aga gũkindĩria Njoroge rĩ ũgathama kĩama tuge ta rĩu MCAs aya ĩtia gũthurwo na nĩ a Jubilee maume Jubilee mandikĩre nĩ mathamĩra kĩama kĩa UDA kwao gũthuranwo. Rĩu riboti ĩno ya kuma na ya Nandiko rĩ tukiaria mahĩndĩ ĩrĩa yarekereirio rĩ kũrĩ andũ maigire matiramĩ support tiguo? No president na Raila makiuga nĩ mekũmĩthoma wega na nĩ mara from initial report nĩ maigire nĩ maramĩenda. One. Rĩu rĩ mũkũrũ-inĩ MP John Kagucia aroria atĩrĩrĩ riboti ĩno ya Nandiko no ĩgĩkorwo ndĩkĩrĩ binding tondũ wa rĩrĩ ona ĩtarĩ ĩrarehwo kwĩ mũingĩ kana ĩtwarwo mbunge rĩ a section of Azimio leaders have already poured cold water on it. Na ũmwe wa arĩa maitĩrĩrie maĩ mau mahehu ngĩtaũra ĩmwe kwa ĩmwe rĩ kana ũmwe wa arĩa maramĩteanĩria rĩ nĩ mheshimiwa Jeremiah Kioni ũrĩa nĩ secretary general wa Jubilee. Yeah. No ndaramĩenda no agacoka ningĩ akaiga atĩrĩrĩ ĩhĩ president ĩgĩte nĩ ekũmĩrutithia wĩra ĩ aragĩtĩkiria ambunge a Jubilee moke kũmuona nĩkĩ kana ajumbe a Jubilee moke kũmuona nĩkĩ. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa rĩu gũgatuĩka atĩ president ndarĩ na ngoro njega na riboti ĩrĩkũ ĩno yaumire kũrĩa Bomas no nĩ ĩgũkĩrehwo mbunge mweri ũyũ ũngĩ ĩkĩarĩrĩrio yakĩhĩtũkia maũndũ rĩ yakiuga mũndũ akindĩria kĩama na wathama kwanyu gũthuranwo rĩ toguo tũrĩgĩkaga mangĩigua noguo tũgũgĩka atĩ ithuĩ twĩ hatũkarari ithuĩ ti kwĩrorera tũkwĩrorera. Ĩni niĩ no nyende kũgĩe handũ gĩthurano thaa ici ũmũthĩ nyone kũngĩ no no rĩu ona nĩ kũrĩ IEBC agĩka gĩthurano na nĩ kũrĩ IEBC agĩkithia gĩthurano ĩyo ĩgũthondekwo na ihenya ĩ ta rĩu tuge atĩrĩrĩ he mũndũ wa Jubilee wathamire tiguo mũmbunge fulani nĩ athama gwake kwĩna gĩthurano. Ĩĩ ambunge a Jubilee arĩa tũĩ rĩ tũĩ Irene wa Kumbahati tiguo tũĩ Kĩaraho wa Karawe tũĩ Kwenya wa Kĩnangobu acio nĩo tũĩ Agĩkũyũ-inĩ biũ. Rĩu angĩthama rĩu gũkorwo na gĩthurano kũu nĩguo ngĩenda. Ta rĩu ta rĩu no kũnyitane to gwĩciria ndĩreciria Haya, page 5 rĩ. Kũgĩe Nĩ mĩaka kũndũ- mĩrongo yani ĩtatũ. tũgĩe na kũndũ gũkũgĩa gĩthurano. Haya, toro gweterera ithuĩ tũgweterera. Ũmũthĩ rĩ, nĩguo kũraririkanwo mĩaka mĩrongo kũraririkanwo mĩaka 30 kuma rĩrĩa Raila Odinga, baba wa Raila Odinga akuire. Baba wetagwo Jaramogi. Ahurũkire 1994 Januari 20. Ũmũthĩ twĩ Januari 20, nĩ rũciũ. Koguo nĩ rũciũ, na kũrĩa Gĩthumo gũgakorwo na andũ aingĩ mũno. Kwĩna ũndũ mũnene ũharĩrĩirio wa kũririkana mĩaka 30. Na kwĩna andũ aingĩ magathiĩ kwaria ĩ. Mũno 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 mũno, nginya Amwe andũ kuma arĩa- Rũraya. Amwe andũ arĩa makaria rĩ, hena mwandĩki wĩtagwo John Kamau, journalist and PhD student. Haya, areka PhD. Yeah, University of Toronto, Canada. Nĩ thomaga ndeto ciake mũno. Ona nĩ John Kamau nĩ ndĩmũrũmagĩrĩra mũno. He history njega mũno andĩkaga ya bũrũri, tũmaũndũ twega. Hena Professor David Throp kuma George Washington University. We we we, hena ũngĩ ũretwo Professor Robert Maxon na professor, na Professor Emeritus of History, West Virginia. Nĩ wa Emeritus of History, arĩ professor wa History, University of West Virginia. Acio angĩ nĩ ta gavana wa Gĩthumo. Anyang' Nyong'o wa Gavana wa Siaya Orengo. Siaya. Sorry, wa Siaya Orengo, ũrĩa ũngĩ ũretwo Dr. Olara Otunu. Twĩna Zacchaeus Okoth, ũyũ arĩ bishop, Bishop, retired archbishop. Bishop, Nĩ wa Catholic. Twĩna Jael Mbogo, former councillor, women rights campaigner and politician. Twĩna freedom fighter Gĩtũ wa Kahengeri. Aragia gĩthũngũ kĩega ĩ. Haya, kwĩna mũndũ ũngĩ ũretwo Dr. Mukhisa Kitui. Former secretary general, United Nations Conference on Trade and Development, na Professor Michael Shege. Ũyũ nĩ mũthomi in African Development Studies. Nĩo megũkorwo makĩaria igongona-inĩ rĩa kĩririkano kĩa Jaramogi Oginga Odinga, akuire 1994. Na tũngĩthiĩ page 6, kũratuĩka sector ya ũgendi, sector ya ũgendi, tourism, nĩyo ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra, nĩyo ĩkoretwo ĩgĩka wega thĩinĩ wa mwathanĩre wa kana wathani wa President Ruto. Kũraiga kwĩna agendi nĩ mongererekete, na sector ĩyo andũ arĩa maigithĩtie sector-inĩ ya ũgendi rĩ, nĩ marathũkũma wega. Ndeto icio twaheo nũ? Twaheo nĩ rĩrĩ, nĩ mwaria wa thirikari ũgwĩtwo Isaac Mwaura. Haya, hau kona rĩ, hau Na Kiambu nĩ kũrandĩkanwo mawĩra. Ndũrona hau kĩanda? Ĩĩ, mũndũ apply. Kwĩna mawĩra Kiambu, we Njoroge. Kwĩna At mawĩra. Assistant Director Cooperative Weights and Measures Assistant 1, Trade Development Officer. Mũndũ ũngĩenda kũruta wĩra Kiambu no Kĩrĩa one kĩonanagia ngathĩti mũndũ ũmũthĩ. nĩegwĩka atĩa. Hau kona-inĩ o page ĩyo tũrĩ, page 6 rĩ, president e Uganda nĩ ũndũ wa kĩgomano kĩa IGAD, kĩa ahũri a biacara na andũ arĩa tũngĩkiuga Intergovernmental Authority on Development na Assembly of Heads of States and Government Summit in Entebbe. Rĩu rĩ, gaka nĩ kanya president egũkĩoyaga gũkĩaranĩria na Museveni, amwĩre kaũndũ karĩa tũrakĩrĩ nako, no akĩigua ũrĩa ngĩrumĩtio gũkũ mũraiga nĩ tũtirakĩhotana rĩ, gaka nĩ kahinda kega gake ga kwaranĩria na andũ ma president marĩa mekĩ kũrĩa kũratuĩka. No arikana he hĩndĩ ngathĩti ĩrandĩkĩte atĩ tũtirahotana na neighboring countries. Nĩwanyita? Ĩĩ. Gaka nĩ kahinda kega ekũhũthĩra ga kwaranĩria na atongoria acio. Nĩ kanya nĩ aragĩire kanya. Haya, nĩ tũthiĩ page 7, maũndũ marĩa tũkugĩte rĩ, tũtikũmacokera. Page 7. IMF ĩrenda atĩrĩrĩ, nona mawatho marĩa marekĩrĩtwo ma taxation ma 2023 to 2024, rĩ mamwe matirekĩrĩtwo Finance Act nĩgetha makorwo me ma mwaka ũmwe. IMF ĩrenda magoti mau matwarwo nginya 20 nginya mwaka ũkĩte. Nĩ tũkũgwetete tũkĩanjĩrĩria ngathĩti-inĩ ĩno. Rĩu koguo mau nĩ maũndũ megũthiĩ na mbere. He kaũndũ ke haha Njoroge ngũthomaga ĩ, na ũnjĩtĩkĩrie onakorwo nĩ gĩtangatho ĩ, tondũ no gateithie aini. Aini, aini nĩ mũkwendwo mũthome ngathĩti ya ũmũthĩ ya hena notice of royalty distribution kuma kũrĩ Music Copyright Society of Kenya. Hagithĩtie ũhoro wa aini. Ũcio nĩ ũhoro wa aini. Tondũ kwĩna mbeca mabatiĩ gũtũmĩrwo kũgaĩrwo. Nĩguo ndona haha hena milioni 20 cia aini na producers. Ĩĩ, mbeca icio ibatiĩ gwĩkĩrwo, and all royalties shall be transferred into each member's preferred account. Kũrĩa kwenda nĩkuo gũtũmĩrwo. Koguo, Mekũgaĩrwo mirioni 20. Koguo Music Copyright Society of Kenya nĩ notice maruta ya kũgaĩra aini kĩ mbeca. Royalty, cia royalty. Ũguo angĩkorwo wĩ mũini nĩ ũkwenda ũikie ritho ngathĩti ĩno ya ũmũthĩ nĩgetha ndũgakĩhĩtũkwo nĩ thendi ici. No mirioni 20 rĩ. Nĩ njega ũkĩra kwaga. Rũgama page 8, tiga kũira mbia Njoroge. Thaa ici ũngĩneo mirioni 20 ndũkaire. Ti mirioni 20 cia mũndũ ũmwe, nĩ aini othe Kenya. Ndũĩ kwĩ aini aingĩ nĩ aigana? Agĩkũyũ. Aini, kwĩ aini aigana Rĩu Kenya? hau, aini nĩ aingĩ, no aingĩ nĩ Aini Gĩkũyũ. magĩkinyĩte 10,000. Aingĩ nĩ nyũmba itũ. Aini 10,000 mangĩheo mirioni 20 akĩrĩ mũndũ igĩrĩ. Ĩkĩrĩ njega. Okay. Ta rĩu Gatanga hau ĩgũkĩo ta ithano, aini aingĩ matumĩte Gatanga. No ndũngĩhũthia mbeca icio. Nĩ ũkuona ona ũgũrĩtwo mau. Nĩ njega ĩni, tiga kũcihũthia. Reke tũmahe ũhoro nĩgetha matikanuge tũtiamũramũrire icio cia royalty yao. Nĩ notice nĩ ĩraheanio tinde to Aini na producers nĩ mũkũgaĩrwo ciringi mirioni 20. Producer ti mũgwete, agwetetwo Kakĩrĩ mũini. maci ũrera. Ti maci ndĩrera, hatirĩ producer hatirĩ kĩndũ maraneo. Haya, page 8 he. Tamenya kwĩna andũ mareka mũtugo mũru mũno wa kwendia, wa kwenderia arĩmi mbegũ itarĩ certified. Mbegũ yagĩrĩirwo gũkorwo certified nĩ KEPHIS. Kwĩna katero njũru mũno ĩrendia ndawa, ĩrendia mbegũ citakĩrĩ nginyanĩru gũkũ Kenya, Rwanda, Uganda na Congo. Njoroge, ũkenderio tuge mbegũ ya mbembe, ũkahanda ĩkaga kuma thĩ, kana yoima thĩ ĩkahana gĩtũngũrũ. Ĩĩ, haya, angĩ nao marenderia arĩmi mũtĩ wa avocado, makahenia mũrĩmi atĩ mũtĩ ũcio nĩ wa Hass. Mũtĩ ũgaikara mũgũnda mĩaka 2.5, ũgacoka kũrealize ti Hass wahandire. Kwanja kũrĩa Rift Valley, nĩ Rift Valley marahanda avocado mũno, makonetwo mendeirio mĩtĩ ya avocado ĩrĩa ĩtarĩ yo. He mũrĩmi ũrauga kũrĩa South Rift kwĩna andũ marorũra kũu, hawkers a mĩtĩ ĩno ya matunda. Mũndũ arenderio ũraiyũria maĩka mĩtĩ ĩyo, aracokire kũmenya thutha-inĩ atĩ nĩ mũtĩ mũru ahandire. Rĩu nĩ wĩkĩte. 2.5 years later. Tondũ nona kũu wagweta Rift Valley, mĩkorobia nĩ ĩranjia kweheria mbembe, macani na kahũa. One nĩ marahanda mũno, no rĩu marathi magĩkonagwo. Senator wa nominated senator Joyce Korir nĩwe ũraikirie ikaya rĩu. Rĩu kũrĩa mũrĩmi arerwo atĩrĩ, ndũkanagũre mbegũ ya ĩtarĩ certified na ũkarũa nginya rĩbũ. Ũmenye mbegũ ĩtarĩ certified nginya nĩ ĩgũka na mĩrimũ. Ĩni. Nĩ iguaga nginya ndũngĩkua nĩ mbegũ, ndũngĩgĩra mbegũ Uganda ũrehe gũkũ. Ĩĩ, ndũngiuma na mbegũ Watho kwene. wa thirikari nĩ mũritũ mũno na mbegũ, tondũ Ona mbegũ ĩyo tĩri. ũngĩrehe kĩndũ, ona tĩri, ũngĩrehe mũrimũ nĩ no ũrage andũ. Ĩĩ, ta rĩu ndũngĩthiĩ Tanzania ũke na tĩri wao gũkũ. Ũngĩkĩũraga andũ, gatĩri kau gagĩkorwo na harmful bacteria, nĩ mwathira. Haya, tareke nguonie page 24, mũtĩ mwega wa avocado, tondũ andũ marahenio ũru wa mĩitũ nĩ hau maiguaga kũrĩa Kũrĩa mwarora. mbia irĩ ta rĩu Kũrĩa nĩ inyuothe warerire andũ mĩkorobia ĩna mbia, rĩu maranjia nginya rĩu gũtũkonia. maiyũire kũu. Tuone page 24, mũtĩ wa mũkorobia wa Hass ũrĩa gakoragwo kahana. Ĩĩ, nĩ biũ. Itunda rĩrĩ rĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Akaba mwandĩki wa mohoro angĩatwĩra mũthuri ũyũ etagwo atĩa, ĩ nĩ angĩaigua wega i. Ĩĩ, nĩ angĩaigua wega. Joseph Kanyi. Ĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgatwĩra mũthuri ũyũ nũ, tondũ nĩwe wahũra mbica. Ĩ, wahũra mbica twĩra na nĩ kũ hacwa, nĩgetha rĩu tũngĩathiĩ kuona ũrĩa rĩu rĩrĩ nĩ itunda rĩa Hass. Ĩ, nĩ ithaka. Nĩ ithaka mũno. Rĩu haha nĩho rĩkoragwo rĩtagwo mũrarũ. Rĩu hena thĩna Nona ũmwe. haha, haha nĩ stage ya mũrarũ, nona rĩ green piũ. Ĩĩ. Rĩu rĩ hena ũndũ ũmwe tũreka ũtarĩ mwega, tondũ itunda rĩrĩ na demand mũno Njoroge rĩ, tũramatua matarĩ makũrũ, tũra harvest matarĩ makinyu, tondũ mena demand biũ. Na abu andũ mathiĩ kũmahũrũra. Ĩĩ. Magire he ũndũ marengagwo, no rĩrengagwo kanyamũ gaka nĩgetha rĩtigara kamũkorokori gaka ka igũrũ kanini, nĩgetha rĩgathiĩ rĩgĩkũraga o rĩgĩthiĩ na mbere hĩndĩ ĩrĩa rĩrathiĩ na ndege kana rĩrathiĩ na meri. One rĩu mũndũ ũgĩtwo mwendo wa exhauster ena matunda ta maya makĩria ma mĩtĩ 5,000. Mũhĩndĩ exhauster. Ĩni wanjia kũmatua rĩ, tondũ ndĩrona ta kwanjia kũmatua mwaka ũyũ rĩ, arĩkia irutaga turera ithano itua rĩmwe. Nĩ makorobia me mbia mũno. Mũno. Makorobia ona nĩ marathiĩ meheretie makandamia. Mũno mũno. Na demand ĩ igũrũ. Na no menye ikorobia rĩ, ona mũtangĩkĩhũnia bũrũri wa India. Ikorobia rĩ rĩ maguta mega mũno. Ĩni. Maguta marĩo nĩ mahũthĩkaga na maũndũ maingĩ mũno. Ũrĩa rĩ, mũrata ũyũ witũ wa Knoxville rĩ, Karanja wa Ndũng'ũ, Karanja wa Ndũng'ũ rĩ, ndũmũhoe ũhoro wa maguta ma mũkorobia, ndũmwĩre agũtarĩrie. Ngũmũhũrĩra twaima haha. Ĩ, no mũcerere na Njoroge, ũcerage na andũ mena gravitas. Eh? Gravitas. Ĩ. Eh? Karanja wa Ndũrabatara andũ aingĩ. Karanja wa Ndũng'ũ, ndũgaithĩke. Ndũrabatara andũ makiri, ũrabatara andũ ta 10. Eh? Ĩ. Nĩguo. Karanja wa Ndũng'ũ mũige hakuhĩ, akuonie ũhoro ũrĩkũ. Ũcio. Ũyũ na mũndũ mwega mũno. Nĩ ndanyita. Egũgũtarĩria ũhoro ũyũ wo wothe. Wothe. Mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere oho. Arĩkia gũkwĩra rĩ, rĩu ũngore harĩa bypass, ũnjĩre Kamau tuma na Karanja wa Ndũng'ũ, na njĩra ũũ no no. Rĩu nguonie Nawe ũnjĩre gacĩra. atĩrĩrĩ, kamũgũnda gaka itahũthagĩra rĩ, igĩrĩra. Rĩu ngũkuoya ngũnyite guoko tũke ha Kimathi Street, tũkore Simon wa Equity. Ĩĩ, tũmwĩra nĩ tuoka na tũhana ũũ no ũũ twathonga itunda rĩrĩ rĩna wĩra mwega mũno rĩraruta, na nĩ nginya nĩ rĩraruta mborera ya kũhanda. Gĩbegũ mekaga atĩa nakĩo? Ndirĩ ndĩramenya mũno ũrĩa gĩkagwo. Tondũ China rĩ, mendaga ũtware kila kĩndũ. Tiga ũguo nona nginya nguta nguta, kwa kwĩ maciĩtaga kimbo, na kwĩ angĩ maciĩtaga, kwĩ angĩ maciĩtaga ngandania. O ũrĩa ũciĩtaga rĩ, nguta gwitũ Kĩambu twĩtaga nguta rĩ, kandania rĩ, ta imagine onacio marenda ĩtwarwo nginya na gĩkĩ kĩa green kĩa igũrũ. Ĩni, tondũ he ũndũ mekaga nakĩo gĩkĩrutaga makara ngĩigua. Ĩni, gĩtũmakara twega mũno. Tũreri nona mũngĩgũtha nguta yanyu mũrute kanyamũ karĩa ka white ga thĩinĩ mwendie ko rĩ, matirenda, marenda mumanengere ĩ yothe. Ĩ yothe, gĩkĩ ageke kĩa atĩ- green na gĩkĩ kĩngĩ gĩa igũrũ. Ĩ, tondũ kĩu arutaga thĩinĩ ga kũrĩa rĩ, ĩno ĩngĩ ĩtagwo by product, ĩna ũndũ ũngĩ ĩngĩka ũrĩa inyuĩ mũtoĩ na mũtangĩhota, tondũ he macini mũtarĩ. Mũregaga kũmũnengera gĩ gĩothe nĩkĩ? Mũtiga ona kĩo Ndĩ gĩake. Thirikari ĩrenda twĩke kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, twĩke kĩndũ gĩtagwo value addition, tũtikendie kĩndũ gĩtarĩ na value Mwĩna added. macini icio Cia Wĩra value? twathondeka twĩ nacio, no twathondeka matirenda kũgũra. Tondũ nake rĩ, hatakĩrĩ baida arona, baida yake akĩrĩ gĩkothi kĩu. Okay, ndanyita. Ũrenda ngwenderie mbaũ na ngwenderie mura. Njoroge wa Gĩthĩnji. Nderwo. Rĩu na nĩ mũtirĩ gĩtero. na ũhoti rĩ, mũtireke makue ũguo cirĩ nacio igũrũ wega. Ndaigua atĩ rĩu iragũrwo kĩbaũ. Ona rĩu rendio kanitha-inĩ nja, andũ andũ marathiĩ rĩu hau, mũndũ arakĩiga, mũndũ araiga kahiga hau, tũmahiga twĩrĩ. Ti kaba arĩa maragĩkuaga ciothe ũkarĩhwo 100. By the way, nĩguo nani ngiuga. Ĩ. Tondũ rĩu rĩ, nĩ mwamagiria, maragũra twendi kana ona ikaga Ĩrĩa kũgũrwo. tũramendagĩria itarĩ ngonyore rĩ, maragũraga ciringi 100. 100. Na magakua nyingĩ. Rĩu mwamera matigũkua Twamera ũguo. matigũkua itarĩ ngonyore rĩ, matirakinya nginya 20%. Haya, nderwo ngũgeithie nĩ mũndũ gwĩtwo Ken Tams, akoragwo kũrĩa Thĩka. Nĩ ndamuona, nĩ mũtongoria Gĩtere ũcio. musician rĩ, tũmwĩtaga Sikia Uzito, nĩ wa kũrĩa Gathanjĩ rĩ, aranjĩra aini arĩa me music copyright nĩ hakuhĩ 20,000. Kuga ĩkorwo nĩ 20,000 rĩ, na nĩ mirioni 20 rĩ, nĩ mũndũ ĩno nĩ gĩkĩngĩ. Aca, itigayagwo ũguo. Igayagwo na ũrĩa rwĩmbo rwaku rũthakagwo mũno, ti atĩ ũke na rwĩmbo rũmwe wanji kũgia arĩa angĩ atĩ onawe wĩ mũini na nĩ rwĩmbo rũmwe nũ ũthakagĩrwo mũno nĩ mũini. Ta rĩu nona Waithaka wa Jane nĩ endetwo mũno, tiguo? Mũno. Ndonire akĩina handũ Karaiko. Ĩ, ainaga Karaiko, ĩ. Rĩu ta ũcio no ũkore rĩ ekũrũma mbeca njega mũno. Ĩ. Eh? Ti atĩ ti namba ya aini, nĩ frequency ya rwĩmbo rwaku ũrĩa rũthakagwo. Ta rĩu he rwĩmbo ũthiaga YouTube ũgathaka maita maingĩ? Ĩni. Ta rũrĩkũ? Rũrũ rwa rĩrĩ, gũkũra nĩ kũru rũgwĩti wa njeri rũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma stuka. Nĩ rwĩmbo rũrĩa ndĩrati ndangĩcokera maita maingĩ rĩ, rwĩtagwo Njaũra Icoki rĩrĩ. Rwa Alice. Rĩu ũcio no ũtũme ona no ndi kana YouTube nĩ manyitanĩte na music copyright. I doubt, tondũ ĩrĩa ndona tarĩ mbeca iria ithuĩ station tũrĩhaga, nĩ tũrĩhaga, nĩ tũrĩhaga ithuĩ media, nĩ tũrĩhaga music copyright. Nĩguo. Ĩkamagaĩra. Rĩu ngwĩciria igaya akorwo ndirahĩtia, na ndahĩtia tu mũndeke. Ango mũndũ akĩrĩhaga kũringana, koguo kũrĩ o mũndũ ũgũkinũka na rĩmwe rĩa njomo. Ĩni. Ũingĩ rwĩmbo rwaku rũthakagwo atĩa? Maita maingĩ kana Maita atĩa? maingĩ. Haya. Akorwo ndirahĩtia. He rwano tũtanona page 10 hanini ũkũhutia tweherete page 10 rĩ. Yes, Njoroge. Igoti rĩa Supreme rĩ. Mũthenya nĩ Friday. Igoti rĩa Supreme rĩ, he wakiri wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ riugĩte ndakambe kũruta wĩra. Eke atĩa? Yambe. Nĩ wakiri ũrĩkũ? Etagwo ũyũ Grand Mula Ahmed Nasir. Tondũ nĩ kĩeka na nĩ wĩra ũrĩkũ agirio kũruta? Ũhoro ũrarĩ kwa Twitter, ndĩraũrũnaire Twitter ira niĩ. Ndũgĩtũhe ici na nĩ ũgũcimenya. Ararirwo atĩrĩrĩ, nĩgetha tũtigakĩmũhe wĩra tũkĩmenya ndarĩ wĩra. Kũragĩire kĩndũ gĩtagwo indefinite ban on the lawyer and his law firm or any person acting on his instructions before Haiya. appearing before it. Haiya, haiya, karĩ kĩ Imagine arekire? wakiri arĩ tondũ ndekũruta wĩra. Tondũ nĩkĩ arekire? Rĩu no angĩthiĩ igoti rĩrĩkũ angĩkorwo nĩ ahũrwo marubuku magoti ma Kenya nĩ abanwo? Rĩu menye rĩu rĩ egũthiĩ gũthita kũrĩ ũ tondũ atuĩrwo nĩ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ũngĩyũria. No Africa nĩ kũrĩ igoti, African Court Ndũkĩamba of gũthiĩ haha- Justice. haha rĩa Ndĩgũgĩthiĩ Arusha athitange. Amba gũthiĩ Arusha. Auge nĩ aingatwo Kenya kana tiguo? Auge niĩ ndoka tondũ nĩ ndaingatwo gwitũ, mũnjokie gwitũ. Rĩu rĩ mũndũ ũrĩa ararepresentaga igoti-inĩ na cira rĩngĩ wĩ gĩtagatĩ-inĩ, what happens? Rĩu cira ũcio nĩ waigua nĩ watuĩka tũhũ, na nĩ jaji othe 7 a Supreme Court maraugire ũyũ ndakanaturie igoti-inĩ. Na Nĩ mũũru ndagagũ mũno. represent. Ekĩte ũguo mũndũ ũyũ ĩ ndiũ nĩkĩo ũretigĩra gũciaria ĩ nĩ tondũ nĩwe ngũthimaga nyone ngũgũthimĩire nyone ũrĩa ũrabehave na rũgano Nĩkĩ rũrũ. ekĩte? Ekĩte ũguo ĩ nĩ mũrumani mũno na ndarĩ gĩtĩo na majaji, ndarĩ gĩtĩo nginya Supreme, atindaga akĩmathĩa akĩmahũra. Rĩu rĩ angĩkorwo nĩ aragĩthiĩ gwetha kĩhoto kuo nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ ũrumaga nĩ wagagĩra rũhonge rwa magoti gĩtĩo rĩ, Ũgũcoka ũthiĩ kwĩrwo magũteithia atĩa na already nĩ ũkorwo ũtuĩte itua rĩaku? Kamau, mũndũ ũkũrumagia biũ rĩ, agĩũka gũkũhoya ũteithio ũngĩigua atĩa? Ĩkũmũingata. Arakĩhoya ũteithio wake na nĩ kũhũra. Rĩu kĩrĩa Law Society of Kenya kũgerera chairman wao gwĩtwo Eric Theuri araiga, president wao Theuri araiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũkũ affect rĩrĩ tondũ nĩ kana marabatara explanation tondũ rĩrĩ i macira marĩa ararepresentete na menuthu. Atĩrĩrĩ, nĩ ambanwo indefinitely. Yes, na gwatuĩka nginya mũndũ wa thiriti yake, nginya mũndũ wa kambuni yake nĩ mũbane kũu. Rĩu macira mau matikao nĩ mawakiri mangĩ. Jaji othe 7 Supreme Court maraugire matikanamuone igoti-inĩ atwarĩte cira kuo. President wa LSK araiga atĩrĩrĩ, a judge, a lawyer cannot be barred from appearing in court before because judges are unhappy with him. Rĩu rĩ Gũtirĩ watho ugĩte atĩrĩrĩ atĩ jaji tondũ nĩ arakario nĩ we rĩ atĩ ndegũkũhe kanya ga gũthiĩ gũthikĩrĩria Jaji kĩhoto gĩake. 7 na nĩ jaji ogĩ matingĩtua itua rĩu tũhũ. Nĩ athiĩ athondeke igoti rĩake. Rĩu ũyũ wagĩrĩirwo athondeke rĩrĩ magoti make gũkũ. No kũrĩa ndarĩthiaga. Tũgũcokeria na ngathĩti ya The Standard mwĩroreri. Tũtingĩagĩra gĩtĩo ajaji arabu ũgathiĩ ho atĩ kĩrĩa nĩ athondeke magoti make Kenya tuone. Okay. Yeah. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its second anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Thĩinĩ wa wĩra wao koguo wĩ ũretha mũgũnda wa kũgũra ũgũre na Mawega Company Limited. Oye! Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited, ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ĩwa Joeli kaweciria ũndehere gatũ. Hĩ, niĩ ndona ta ito cia Brico Homes na cia magendo itingĩikarania. Ruiru East, Brico Homes, ĩno nĩ yakwa na iwe ĩno ĩtarĩ rĩtwa nĩyo yaku. Njĩtagwo Paul Waiganjo, twĩna broti gũkũ mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 750,000, Matu 300,000 na Joska Mala 480,000. Payment plan up to 6 months. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Na ũririkane mwaka ũyũ mwerũ nĩ wa kĩrathimo. Ĩĩ no nginya ndĩkinyie kwa Brico Homes, nĩ ũnjĩrire ũguo mũno. Yes, Kamau, tucokererie na ngathĩti ya The Standard. Nĩguo. Ĩĩ nĩ ngathĩti ya The Standard kĩrĩa ĩkĩrĩire ũritũ nĩ ũhoro ũcio wa ũrĩa TSC ĩrekire. No ririkana tũraririe ũhoro wa thukuru ĩno ĩtwo Isongo Secondary School ĩkoragwo kũrĩa Kakamega. Nĩ tũronire arutani aciari na magĩchochea ciana kũrutũrũra mwarimũ wao mũnene atĩ tondũ thukuru yao ndĩna ndĩkithia maimĩrĩra mega ma kĩgeranio gĩa KCSE. Cukuru ĩyo rĩ ĩ kũrĩa Kakamega rĩ, ciana ciagũire thĩmu ĩ meka kĩgeranio Nĩ page K? Page 5. Makĩgũa tio kũringa thĩ. Ĩĩ magũa mu rĩ, aciari na andũ a itũũra makĩoyana. No ririkana story ĩyo moyanĩte nginya na nduthi. Ngamba ngayũria o magĩte kĩ. Makoyana othe magathi kũrutũrũra mwarimũ kũmwĩka thoni mbere ya ciana. Reke twambe twĩre mwĩroreri atĩrĩ nĩgetha aigue kĩrĩa kĩratũma kwĩrwo atĩ thukuru ĩyo nĩ ndekire wega. Kwarĩ na arutwo 173, 173. Ũmwe tu nowe wanyitire B, ũngĩ akĩnyita B minus, atandatũ makĩnyita C, 12 makĩnyita C minor, 24 makĩnyita D plus, 46 rĩ makĩnyita D, na 79 makĩnyita D minor. Rĩu ndikĩũĩ aciari a kũu magire kuona aya magĩa B nĩkĩ? Na B Hena nĩ hũma inya. kũhĩtũka. Nĩ harĩ na inya. Ĩĩ, no ndauga atĩrĩ Njoroge, mwana ũyũ wagĩire B rĩ, athomagĩra o kũu. Athomagĩra o kũu. Na hihi mbere yake deski-inĩ rĩ, he mwana wagĩire D. Ona hena ũcio wa E. Na thutha wake deski-inĩ kĩrathi rĩ, he mũndũ wagĩire E. No mwarimũ wao nĩ ũyũ? Headmaster nĩ ũmwe. Nĩ ũmwe. Kana principal nĩ ũmwe. Ona arimũ no amwe. Ona ĩĩ. Kwa hivyo kwĩ mũndũ wanyita B rĩ, na wanyita E rĩ, tũtigĩkuithie mwarimũ ũyũ mũrigo ũcio wa B bado. Nĩguo Nĩguo ndĩrauga kũmũkuithia wa atĩrĩrĩ, E. angĩkorwo nĩ tũraugĩrĩria mwarimũ nĩ ũndũ wa aya mena D rĩ, tũraga kũmugĩra ngemi nĩkĩ nĩ ũndũ wa arĩa ũyũ ũmwe wĩna B? You have a very Na good cukuru point. nĩ ĩmwe. You have a very good point. Rĩu rĩ, makĩoyana magĩthiĩ makĩrutũrũra mwarimũ nĩ ũkũririkana akĩhũrwo. Ona mbica ĩno haha nĩ ũrona mwarimũ wĩna plaster guoko. Rĩu TSC ĩrekire atĩrĩrĩ, ĩrathamirie arimũ acio othe. Ĩraugire mwarimũ wake e ũgwati-inĩ na ndĩngĩtĩkĩra mwarimũ ahũrwo rĩngĩ. To kũu. Ĩrathamia mwarimũ. To kũu. Yes. Ũngĩthoma the second, the last paragraph, the last column. 1, 2, 3, 4, Uge 5. Elsewhere. Elsewhere, angry parents in Uasin Gishu County stormed and closed down 2 schools in Moiben for posting poor results in KCSE exam. Kũngĩ nĩ atĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kwĩna arimũ aciari marathire mararutũrũra thukuru na maracihinga. Kĩũria kĩ haha, mwarimũ rĩ nĩ athamio ta rĩu cukuru ĩno ciana irathire igakorwo gũtirĩ arimũ. Rĩu rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, TSC nĩ yatuĩka insensitive nĩkĩ to students welfare. Tondu nona ĩreheririe arutani no gũcokia kũrehe arutani angĩ erũ rĩ, nĩ mweterere nginya rĩrĩa ĩkaigua nĩ ĩkwenda kũrehe. Ĩni tondũ nĩ mwahũra aya mararĩ kuo rĩ, no rĩu TSC ĩkerwo atĩrĩrĩ, ndĩnakorwo ĩrĩ sensitive enough tondũ mwana ũyũ egũtinda ĩka atĩa kĩrathi atarĩ na mwarimũ. Aciari arĩa maraingatire arimũ rĩ, aciari arĩa maraingatire mwarimũ rĩ, nĩ aciari arĩa ciana ciao ciĩna mena ciana thukuru kuo. Ehe. Nĩ aciari arĩa ciana cio iragũire, ĩĩ ĩĩ, na ciana icio no arutwo kũu. Yes. Kĩũria nĩ rĩrĩ, magĩthiĩ kũingata arimũ aya rĩ, nĩ marecirĩtie ũhoro wa ciana ciao o enyewe? Mũgĩkũyũ akiuga atĩrĩ, Kamau, gakĩoha rĩ, nĩ kokoĩ ũrĩa karĩina. Kwoguo aciari a cukuru ũyũ wĩ Kakamega, horerai, nĩ inyuĩ Mwenjwo. mũra mwenjwo, tondũ nĩ inyuĩ mwaingata mwarimũ, mũrenda eke atĩa? Na tũrerirwo nĩ ũratwĩrire gĩthomo nĩgetha mwana ahĩtũke nĩ minister, nĩ nyũngũ ithatũ, nĩ mahiga matatũ. Kwĩna mũrutwo we mwenyewe, One. kwĩna mwarimũ, Ĩĩ. na kwĩna mũciari. Na percentage ĩrĩa nene nĩ mwana. Ĩĩ, nĩ akĩrwo ũrahĩtũka kana Yeah. agwe. Koguo mwana agwa rĩ, mwarimũ okĩra ha? Tondũ Na no nĩ ndona kũrĩ atĩrĩrĩ, mahĩtũka. nĩgetha ũyũ anyite B nĩ kuonania nĩ kũrathomagwo. Yes. Nĩ kũrathomithagio. Yes. Tondũ ũrakĩrutire B kũ? Kũ. Yeah. Koguo rĩ, we mũciari onawe rĩ, toria mwana waku. Arabu we mũciari wĩkaga atĩa na mwana aumĩra cukuru hwaĩ-inĩ? Tũthi page 6. Nĩngũigua ta ngũrĩa kanyama hwaĩ-inĩ. Nĩ waigua Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ araugire ndekwamba gũtindĩka jaji ũrĩa. He hĩndĩ aigĩte gwatuĩkĩte atĩrĩrĩ, mũthenya wa ira nĩtũretagĩrĩra, augĩte nĩ ekũrekereria ũira wa jaji wĩho wamwagagirie hĩndĩ ĩrĩa arĩ MP wa Mathĩra. Rĩu araugire atĩrĩrĩ, ndekwamba gũtindĩkana na ũhoro ũcio tondũ president nĩ araugire nĩ ekwenda kwaria na majaji, na mũnene wa majaji Martha Koome arauga onake ti arĩa. Rĩu arĩ ta mũtongoria ũrona kabere rĩ, mũthuri mũũgĩ rĩ, Rigathĩ wa Gachagua arauga reke twambe tũhe dialogue kahinda. Ĩĩ, nĩ atibatara gũka gũthũkia ũndũ, na ĩko kwĩna mĩario ya ũiguano ĩkwaranĩrio rĩ, Ĩĩ. nĩ atibatara gũka kũrehe ningĩ maũndũ mangĩ. One. Nĩ araigĩte nĩ ekũheana ũira Ĩĩ. wa atĩ he jaji ũcio wĩtagwo Esther Maina, Ĩĩ. etagwo Esther Maina, ũrĩa wamwagagirie na kwaga kũhũthĩra kĩhoto na kwagarara kĩhoto gĩake, na wetagia mahaki nĩgetha atigĩrĩre hĩndĩ ĩyo MP wa Mathĩra nĩ athinĩkanio. Thiĩ page 14 mũno mũno, ahe ndeto icio ndikĩgũgĩcimenya, ndagĩcithoma gũkũ kĩrĩa-inĩ. Page 14, Njoroge wa Gĩthĩnji. Page 14 nĩho ndĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. NTSA ĩna kĩeha. Ĩĩ. NTSA nĩ National Transport and Safety Authority. Tondũ andũ a gũthiĩ na magũrũ nĩ maragũthwo nĩ ngari mũno. Nĩkĩ kũrathiĩ? Mĩtino nĩ mĩingĩ mũno. Ta rĩu nĩwona December, gwĩkinya December 20, andũ arĩa magũthĩtwo nĩ ngari magakua magĩthiĩ na magũrũ marĩ makĩria ma andũ 4,000. 4,000? Ta rĩu ĩno nĩ rori kũndũ gwĩtagwo Siaya, thoko ya Kala. Yakora andũ thoko ĩra na ĩroraga andũ erĩ. Mbica ĩno ũrona ya rori ĩyo. No na korwo nĩ rũraya, ĩno nĩ crisis. No tondũ gũkũ nĩ Afrika rĩ, tita gũkũ, yani nona gũkũ gwitũ mũndũ gũkua, ũcio ti ũndũ. Andũ 4,000 makuĩte nĩ kũgũthwo nĩ ngari Kenya. Na aingĩ nĩ Kwa mwaka ũmwe. na aingĩ nĩ magũthĩtwo nĩ nduthi. Na rĩrĩ, Na angĩ aingĩ kuonja. Mũtongoria wa kĩama kĩa nduthi kana andũ arĩa metagwo nduthi BAK chairman rĩ, etagwo the Boda Boda Association of Kenya rĩ, araiga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga one nduthi ĩkĩrega kũrũgama matawa, kũrũgamĩra matawa taũni. Ta thoma hau harĩkĩtwo na rendi. In Nairobi, when boda bodas want to follow traffic rules like stop when traffic lights are on, the askaris, mostly plain clothes, pounce on them, take their keys, which cost them as much as 3,000 Kenya shillings. Ati mũndũ wa nduthi rĩ, angĩtia nĩkĩo maregaga kũrũgama. Tondũ warũgama, hakoragwo thigari citakoragwo na uniform. Ciũka ikamatunya cabi. Na cabi ya nduthi kũheo ĩngĩ nĩ 3,000. Ũguo nĩkĩo mũndũ okaga ekĩte atĩa? Athiĩte. Ahĩtũkĩte Njoroge. Rĩu ũndũ ũrĩa wamakia nĩ rĩrĩ, mĩtino ĩno mĩingĩ ĩkĩkaga handũ hena ndaraca ya gũkĩra na magũrũ. Andũ makarega kũgera igũrũ, ĩtagwo foot bridge, makagerera thĩ. Na rĩu ũmenye ũngĩringĩra mũndũ hau ndwagĩrĩire kũũrio. Ti atĩ ndũngĩenda kũgũtha mũndũ rĩ, nĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũgũtha mũndũ, ti mũndũ ũngĩenda gwĩka accident Kamau. Na nĩ wonaga biũ biũ mbũri na ng'ondu ikĩgera kũrĩa igũrũ. Na ng'ombe. Nĩ ũrona ng'ombe, nĩ ũrathiĩ, nĩ ũragera haha ngara. Ĩĩ, nĩ ũgakora ng'ombe ciambatĩrĩire kũu na mbũri. Na mũndũ agĩkĩrĩra, mũndũ arakĩrĩra No haha. Mũndũ arakĩrĩra haha thĩ. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, nũ mũũgĩ gatagatĩ ga icio cierĩ? We ũngiuga nũ gatagatĩ ka mũndũ na ng'ombe? Nũ mũũgĩ? Angĩkorwo ndũgũkĩrĩra harĩa handĩkĩirwo rĩ, then tũthiĩ page ya mũico tũrore mathako. Nĩũĩ watwĩra atĩa rũcinĩ Njoroge na nĩtwakũigua? Nĩtwaigua ũrĩa woiga atĩ ng'ombe nĩ njũgĩ. Harĩ mũndũ ũrĩa ũrakĩrĩra wauga ng'ombe nĩyo njũgĩ. Ĩni harĩ mũndũ ũrĩa ũrakĩrĩra harĩa hatagĩrĩire. Tondũ ng'ombe ĩgethia na ndaraca no mũndũ arenda gũkĩrĩra haha thĩ. Yes, mũndũ ũreka ũguo nĩ mũkĩre nĩ ng'ombe. Ndarĩ kĩndũ angĩgwatia. Na nĩwacokera o rĩngĩ. Angĩkorwo gũkĩrĩra harĩa, angĩkorwo kũrega kũgerera foot bridge harĩa nginya ng'ombe na mbũri iragera rĩ, ũkerere hao wambe ũreiga ũgwati-inĩ karĩ kwenda ũrenda kwĩyũraga ndũgiri kũnyitwo nĩ kwenda nĩ suicide. Yes. Attempted. Yes. Nĩ Damaris, Jeremy Damaris no kamũira tũthiĩte kwĩ Damaris rĩ, reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, ũmũthĩ kwĩna the Lions, kwĩna the Clash of Lions. Kwĩna the Teranga Lions cia kuma kũrĩa Senegal, mĩrũthi ya kũrĩa Senegal, na kwĩna Indomitable Lions ya kuma kũrĩa Cameroon. Ici nĩ timu ciĩ ũthũ mũnene mũno wa kĩmũbira na irakũchwo nĩ athaki ao a tene ma captains. Rigobert Song arĩ coach wa arĩ captain wa timu ya the Indomitable Lions na coach wa Senegal etagwo Aliou Cisse. Aliou Cisse rĩ, andũ aingĩ nĩmekũmũririkana nĩwe warĩ captain hĩndĩ ĩrĩa Senegal yakinyire quarter final mbĩtĩka-inĩ cia World Cup iria ciarĩ Japan na South Korea. Ũmũthĩ kwĩna mũbira wa Cape Verde na Mozambique. Senegal na Cameroon ũguo watarĩria, Guinea na Gambia. Ĩno nĩ ngurubu nditũ, ĩno nĩ mĩbira mĩritũ mũno tondũ ũngĩtara Cape Verde na Mozambique ciĩ ngurubu ĩmwe na Egypt na Ghana. Aya, tuwekelee gani hapo? Cape Verde na Mozambique. Goal goal. Senegal Cameroon. Ici nĩ timu ciakwa cierĩ. Nĩ ndingĩbet timu ciakwa cierĩ. Tuwekelee gani? I'll just watch to enjoy the game. No ũngĩnjũria ĩrĩa ĩkũhota rĩ. Senegal. Haya, koguo tũigĩrĩre Senegal. Guinea Gambia. Guinea. Guinea. Ona nĩnguonete Guinea. Koguo andũ arĩa maigagĩrĩra ta Kibe me mbere. But Kibe is mourning. Oh, yeah. Kibe is mourning koguo ndangĩ game na bet. Pole sana. Kibe, pole sana Simon Kibe nĩ ũndũ wa nĩ no gũkĩgweta atĩ nĩ mũrata wake. Nĩ anjirie nĩ mũrata wake mũno. He is mourning. Reke tuone mbica ĩha page 34 ya mashabiki ma Morocco. Na nĩ mathakara Kamau. Nĩ ũhoro mũnene. Kamau. Jimmy. We. Morocco supporters enjoy. Tatware page 34. Tuone mafans ma Morocco. We. Wanjiru wa Munyeki. We. Aya nĩ mafans ma timu ya Morocco. We. Morocco. Atĩrĩ. Ĩka ngũira maitho. Ũyũ wĩ gatagatĩ ekĩte atĩa? Nĩ gũ smooch. Mwa. Mafans wa Morocco. Hiyo ndio mali safi. Hahali. Jimmy eroreire. Nĩ ũhoro mũnene. Jimmy ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Nĩ mathakara nĩ mashabiki timu ya Morocco. Na Morocco ndĩrĩ gũkũ Afrika. Morocco ya Afrika na ĩrahotire Tanzania na bao 3-0. Na aya makĩhana Arabu. Okay, Morocco nĩ rĩ kaũndũ ga kuona ta yendaga gũkorwo ĩ Europe tondũ yugaga atĩrĩrĩ. Ta rĩu ngiuma ũngĩtara gũthiĩ Morocco gũthiĩ Spain rĩ. Katarĩ ta handũ hakuhĩ mũno. Nĩ ta kuma Ruiru ũthiĩ Gĩthũrai. Nĩ hakuhĩ mũno, it's very. Ona nĩ harĩ ga street meta he ũndũ magetaga gũkĩra hau. Ona wĩ Spain nĩ wonaga, wĩ Morocco nĩ wonaga Spain. Nĩ wonaga Spain. Rĩu aya nĩ mafans ma Morocco. Rĩu ta njĩra wĩ kĩwanja kana no wage kũbunga. Rĩu no korwo maraugĩrĩria mũthaki wao. Nĩ ũhoro mũnene. Nĩ ũhoro ũcio ũhoro nĩ wane. Taru mũthaki ũcio ũraigua Ciro wa Munyeki tondũ nĩ endete Chelsea rĩ. He mũthaki wa Morocco wĩtagwo Hakim Ziyech. Thaa ici arathaka rĩu oneho page ta mũrore page ĩyo ĩngĩ. Hakim Ziyech. Ziyech rĩu nĩ crush wake ũyũ. No muona ũyũ Hakim Ziyech ũyũ no muona wĩna namba 7. Ndamuona. Agĩrĩirwo gũthakĩra Chelsea no ena rũni kũrĩa Galatasaray. Oh, kũrĩa Galatasaray. Koguo no wa Chelsea. Ĩĩ. No mũthaki wa Chelsea. Rĩu Wanjiru wamũnyekia haha. Rĩu angĩcemania na ũyũ no kwĩra no kwĩra no no mbũri tũngĩtwara no mbũri tũngĩtwara kũrĩa Ndaragwo. Tũtware kana tũreherwo. Nĩ kũreherwo rĩu nĩ kũreherwo. Ĩĩ rĩu tio agĩtũkoretithio. Rĩu Ziyech nĩ ithuĩ angĩaria na ithuĩ. Nĩ ithuĩ angĩkora rĩu hau twĩ hau athuri. Thank you. Na remerwagira mubira reke rĩmwe tũgakenaga. It's Friday na nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti harĩa hothe gũtwĩroragĩra. Karibu sana. Reke nyambe ndore reaction ona Marangi nĩ akena. Linus Marangi. Linus Marangi kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Ĩĩ geithĩka mũno brother Marangi na ũtindie Aiga wega. atĩrĩrĩ atĩ watwĩta ng'ombe. Ndineta mũndũ ng'ombe. Ndaiga ũngĩaga gũkĩrĩra harĩa hagĩrĩire na wone ng'ombe ĩgĩkĩrĩra harĩa ndoria nĩkĩ kĩũgĩ. Niĩ ndineta mũndũ ng'ombe. Haya ũngĩagacoka akaiga atĩrĩrĩ I support you 100%. Kĩrĩa kĩrahũthĩra footbridge nĩkĩo kĩũgĩ. Ũyũ nĩ wa Monica wa Kariobangi South. Yeah. Haya. Karibuni sana Njoroge Birmingham City USA following nĩ ndĩramũrũmĩrĩra njĩtagwo Jeremy Damaris de Birmingham kũrĩa USA. Haya. Oh, ĩĩ nĩ ndarikana mwarimũ Jago nĩ nĩ getagwo Strait of Gibraltar. Thank you. Nona hau he kanyamũ ga street kau getagwo ũguo ga kuma Morocco gũthiĩ Spain. Thank you mwarimũ Jago ndona we maũndũ ma Spain ma history na geography we top. Haya mũndũ ũngĩ wanjĩra etagwo mũndũ ũngĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ etagwo Irũngũ wa Koge. Nĩ aramisi ciugo cia Mũtahi wa Kagwe ũrĩa oigaga if we treat this disease abnormally it will treat us abnormally. Ĩĩ hĩndĩ ya COVID. Ĩĩ ndaririkana. Athire kũ mheshimiwa Mũtahi ndikĩũĩ. Nĩwanyita i? I don't know. Haya Pastor Kinyanjui nĩ wamwona tũmwĩtaga haha. Ĩĩ ndamuona arauga atĩa rũcinĩ. Aratwĩrorera biũ. Thank you. Thank you. Pastor Kinyanjui geithĩka na ithuĩ nĩ tũkwaria kahinda gatarĩ kũraya. Mũndũ witũ Anne wa Lawrence Pastor geithĩka mũno aranjĩra geithia Kamau. Nĩ akena mũno. Andũ aingĩ nĩ makena mũno. Nĩ ageithĩka thank you Andũ aingĩ nĩ mũno. makena. Good ngwĩciria Boniface Gĩkandi arauga it was a nice nice program. My neighbor Charles geithĩka rũcinĩ. Tũtinde wega. Ĩĩ mafans mau ma Morocco rĩ. Nĩ ũhoro mũnene. He mũndũ ũratĩ ũratũhaya namba tũtirĩ. Tũtirĩ namba. Reke tũmatige na mbica ĩyo. Reke tũmatige na He mũndũ rĩrĩ. ũranjĩra atĩ Njoroge he namba ya kairĩtu kau ge gatagatĩ gacambiki ka Morocco. Yeah. Tũtirĩ namba aya nĩ a Morocco ti a Kenya. Tũtirĩ. No reke tũmũtige na mbica ciao no ugungu. Rĩu no ekire atĩrĩrĩ eterere 2027 hĩndĩ ĩrĩa Morocco ĩkarehwo gũkũ African Nations Cup Kenya ĩge host rĩ macambiki maya maimagaria Morocco Ona, rĩ aige gabica gaka akambe cube gwake. Ĩĩ nĩ ũkamona nĩ magoka. Rĩu goka rĩ Gĩthumo. ũgataime. One. Rĩu tũkũmũtiga na mbica ya mafans ma Morocco. Kabica gaka mũndũ no akaiga nĩ magoka AFCON 2027. 2027. Koguo we ũthiĩ na mbere na gwetha mbia tondũ haha ũtarĩ mbia ndĩrona ũgĩtonga. Gũkũringana. Haya ka twĩ rĩera-inĩ. Ĩĩ acio nĩ mafans ma Morocco. Ndiacokeria no memerekia mũrĩhe tũkona Zakaria Ndirango wa Fervent Lands and Properties Limited. Rĩu mũkwendia mũgũnda. Na kwanja uge nginya mafansi ta maya nĩ magoka atĩrĩ. Ĩyo mĩgũnda ĩgũthiĩ. Ĩgũthiĩ. Na niĩ ndacokereria tũkona Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri ithaa rĩa thaa 2 nginya thaa cigana? Thaa 3. Thaa 3. Na ũcenjie karamu kau. Gaka? Nĩ ngũheo nĩ Jimmy. Gatiratwarana na rũcinĩ. Ndona Zakaria nĩ akinya reke tũkorwo nake. Asante sana. Asante. Thank you. Thank you very much indeed. Wewe. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'etha ta Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. nĩ ũretĩkĩrĩte kũhikĩra Akshay ona ũkĩmenyaga nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Ndũkagerie kuga ũndũ wĩgiĩ mũthuri wakwa. Ngwĩciria ndagĩka ĩno nĩ ũmenyete maũndũ marĩa mothe niĩ ingĩka. Wageria kũndunya kĩndũ ũmenye niĩ ndigũkuohera. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol. Kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ nyitanĩra na Honorable Moses Kuria makiunanĩra Njũng'wa na Michael Njenga mena Nderitu Waihũra thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ kiumia tarĩki 21 wa Januari mwaka ũyũ thaa 1:30 cia ũtukũ. Ngai nĩ arĩ mũtongagia na njĩra ciothe nĩguo mũheanage na ũtana hingo ciothe. Ĩ wĩ hau ũroiga nĩ kũrĩ na Ngai ũrandũmanĩra na njaga yakwa nĩ ĩroka kũhumbĩrwo rĩu gĩconoko nĩ kĩroka gũkinya mũico. Wĩre Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo mũrango waku noguo niĩ njũĩ ngũkũhoya Ngai kinya harũkĩre gĩtĩo gĩakwa. Kiumia gĩũkĩte tarĩki 21 wa Januari mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka tũkĩgoca rĩtwa rĩa Ngai. Jehova Ngai mũrũi mbara arorũa mbara na akũrũirire mũgambo wa Ngai na uge wa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre waku no nginya ũkinyanĩre. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainĩkĩrĩrie kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Kũndũ gwa gũtũrwo nĩ gwa kũgarũra mĩtugo. Kama mtu angejua angejaribu kukanyanga waya ya sheria. Niĩ ndohirwo 2013 no nditigarĩtie haraihu ngaima 2030. Andũ arĩa wĩigua oragire mũtumia na ciana ciake 5 nĩo tũikaraga nao gũkũ. Ukishaingia kwa jela vitu zako huko nje zimekatika. Ihinda rĩrĩa njikarĩte njera kuma 2015 ĩyo nĩ mĩaka 7. Thaa ici ndĩraigua ta ndaciarwo rĩngĩ. Njera-inĩ citũ o mũthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre na thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ kana mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Fervent Lands and Property Limited etagwo Zakaria, nĩwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Ikorwo na kĩũria kana woni nĩ egũikara agĩkũheaga namba ya thimũ nĩgetha mwaikara mũkĩaranagĩria tondũ ona kũrĩ na Januari tikuga tũtikũigithia, ona kũrĩ Januari gũtikuga atĩ andũ matikũigithia, nĩgetha mũndũ akoragwo na kĩndũ gĩake enyitĩire. Tegũteanga mahinda reke nyambe nyite mũgeni wakwa ũgeni. Kũhana atĩa Zakaria? Nĩ kwega mũno Gĩthĩnji. And good to see you. Good to see you too. Happy New Year. Happy New Year. Ũrĩa ũkuo wega? Niĩ ndirĩ ũkuo, ndina kaũru. Yes. We nĩ ũrarũgirie mwaka oro wega? Ndarũgirie mwaka wega. Yes. Na nĩ tuonete Ngai e mwega. Nĩ tũtigĩte twagĩkorwo na January ĩngĩ ĩrĩ na mbura. Ĩĩ, koguo twĩna January njega. Yes. Wĩta kũrĩa gwa Fervent mũhana atĩa? Kwa Fervent tũrĩ ũkuo wega. Yes. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ gũtũhe mwaka wa 2024 wĩna blessings cia Ngai. Yes. Na nĩ wega gũkĩgweta atĩ Fervent no mĩgũnda mũrendia. Ĩĩ, Fervent no. Mũtitigĩte mwaka mwerũ. Mwaka mwerũ tũtitigĩte. Yes. O ũrĩa twatiganire nawe haha last year na ngũcokerie ngatho mũno. Twarĩ na hunjia. Na no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa twarĩ nawe haha last year tũkĩanĩrĩra atĩ hena ordination ya my bishop harĩa Kangemi. Rĩu aranjĩra mbere ya twĩre maũndũ marĩa mangĩ mothe anja ngwĩre congratulation, ngwĩre thank you nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrĩa twarutire. Andũ nĩ macokirie ngatho mũno. In fact kumbe nĩ tuonagwo ũguo Kangemi. Andũ makenire mũno maugaga atĩ no nginya tuone Kariũki ũrarĩ Inooro. Nĩguo nĩguo. Ĩ, na nĩ akĩrĩ na ihinda rĩega na agĩkĩordainwo. Na rĩu twĩna bishop mwerũ thĩinĩ wa Nairobi wetwo Bishop Jenga. Nĩguo nĩguo. Yes. Karibu sana. Rĩu rĩ, Asanti. Hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte nĩ twaririe maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa kũrĩa Joska, kũrĩa Koma, kũrĩa Kamuru, no kamĩro tũthiĩte kuo rĩ, mwaka ũyũ ũbangĩire andũ na aigithia aku atĩa? Thank you mũno, Gĩthĩnji, nĩ tondũ wa kĩũria kĩu. Ithuĩ twĩ ta Fervent Properties Limited, mwaka ũyũ tũrenda kwambanĩrĩria nao, nĩkĩo tũka January tũmere atĩ nĩ tũrameciria meciria mega. Ithuĩ tũrĩ o harĩa Kangundo Road, na tũrenda kwĩra andũ atĩ mwaka ũyũ Fervent Properties Limited nĩ tũmenyete mũhuko ũrĩa ũhana na ũrĩa mũtũrĩre ũhana. Koguo twĩ ta Fervent Properties Limited, January, o ta ũrĩa ndakwĩra, kwĩna mbura, na mbura nĩ kĩrathimo, na nĩ tũkoretwo na ageni aingĩ mũno Christmas matũcerera, mararĩagĩra ploti-inĩ citũ makiuga matigũthiĩ. Nĩ wega wa gwitũ ithuĩ, mĩgũnda itũ ĩrĩ oro haha Nairobi, Rwai ĩ Nairobi, na nĩ tũkoretwo na arata aingĩ mũno, na tũrona nĩ wega tũke tũmere, tondũ aingĩ makoretwo magĩtũria. Tũramera rĩu moke nĩgetha mone nĩ tũmacirĩtie meciria mega 2024, tondũ twĩna mĩgũnda ĩrami igũrũ. Nĩkĩo gĩatũma tũke tũmenyithie mwĩroreri na mũigithia mũthenya wa ũmũthĩ, tũmere Fervent Properties Limited moke thaa ici kũraura, thaa ici kwĩna ndoro, mone mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo Gĩthĩnji. Nĩ mĩgũnda ta ĩrĩa tũrendirie nawe last time rĩrĩa twarĩ nawe haha, mĩgũnda wĩ harĩa ũguo Koma. Koma Gĩthĩnji nĩ wauma Joska harĩa junction ya gũthiĩ Machakos, mũgũnda ũrĩ less than 300 meters kuma barabara, na nĩ mũgũnda wĩ town center. Koguo twĩna mũgũnda mwega mũno. Twenda kwĩra aigithia aitũ atĩ moke maigĩrĩre o rĩu kũraura, nĩgetha merorere kũrĩa maragũra, na nĩ kũndũ kwega mũno Gĩthĩnji. Ta reke twanjie ũhoro wa mwena ũcio wa ũkũria ũrĩa wonekete barabara ĩyo ya Kangundo Road gũthiĩ ũguo nginya kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ rĩ, ũkũria ũthiĩte atĩa kũrĩ kũu? Gũkoretwo gũkĩhana atĩa nĩ ũrĩa mũndũ ũngĩkorwo akĩenda kũigithia mĩena ĩyo? Nĩ nyendete gũcokera mũno ũndũ ũyũ na kwĩra andũ atĩ ũnabii wa Mutula Kilonzo wa Metropolitan, ũira wa ma nĩ atĩ ũndũ ũcio nĩ mũhingu ihinda rĩrĩ, tondũ Kangundo Road andũ maihũrĩte kuo. Thaa ici ũngĩthiĩ Kangundo Road ũkinyia thinacara, ngari nĩ kũnyitana iranyitana barabara, na barabara ĩyo rĩu nĩ ĩratuo nduo. Na kĩrĩa gĩtũmĩte andũ mathiĩ kũu nĩ atĩ nĩ metropolitan, nĩ kũndũ andũ metĩkĩrĩte gũthiĩ gwaka na gũikara, na ithuĩ tũgeka wega tũgatũra plot iria marenda, tũkamahe plot cia size ya 50 by 100. Na ngwĩre Kĩthĩnji, ũira wa ma nĩ atĩ ũngĩthiĩ Joska, ũthiĩ harĩa hetagwo Mara, ũthiĩ o kũrĩa kũretwo Koma, matũra macio mothe ũngĩrũgama karĩma ke harĩa ga Koma, ũkoraga ũhana ta ũrĩ Nairobi. Koguo ithuĩ twĩ ta Fervent Properties tũkera mwĩroreri na mũigithia, ũka woe plot o rĩu ũtananyitana biũ, nĩ tondũ tũramahe na bei njega mũno, nĩgetha mũndũ egĩre na gwake na agĩe na mũciĩ wake. Na nĩ wega ndenda ũndigithũkanĩrie gwĩ Koma na Komarok, eh? Ĩ, gwĩ Komalo. Komarok wĩ haha ũũ Kayore, no rĩu ĩno Koma rĩ, ĩ wahĩtũka Kamuru na Joska, nĩho harĩa hetagwo KBC. Ĩyo ĩrĩ KBC Mala, nĩyo ĩyo ndĩragweta ũhoro wayo, Koma junction ya gũthiĩ Machakos. Taũni ĩkũrĩte na rĩti mũno, tondũ thirikari ya Machakos nĩ ĩrakire polytechnic hau, ĩna thoko, nĩho mbathi ciragarũrũkĩra. Na ngwĩre, mũthenya ũrĩa twendagia nawe plot iria twendagia cia hau rĩ, he mũtumia ũmwe waumire Nyĩrĩ, agĩũka akĩnjĩra, "Haiya, kweli gũkũ ona ngwambĩrĩria gũka kũiga wĩra wa hardware." Na agĩũka agũrire plot igĩrĩ, endaga ĩmwe, akĩhũrĩra mũirĩtu wake warĩ, ndiũĩ kana nĩ Qatar, nĩa marĩ mabũrũri ma nja, makĩoya plot igĩrĩ. Koguo ndĩrenda kwĩra mũigithia, ũka wĩrorere nĩkĩ Fervent Properties Limited marakwĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ. He thukuru wanjirie ĩrakwo na hau nene? Ĩ. Nĩ ha? Nĩho hau Koma. Hena Koma Polytechnic, na nĩkĩo kĩratũma andũ makenio mũno nĩ plot ici, atĩ plot ĩno waka na ona no ũhote gũcoka rĩu ningĩ ũke wake nyũmba yaku ya gũkomborithia, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa waigua handũ hatuĩka nĩ hagĩa na polytechnic, nĩ hagĩa na bus station, nĩho hena junction, handũ hau Gĩthĩnji harakwĩra nĩ hegũkũra na ihenya mũno. Na njoke ngwĩre atĩ wakinya ho, mũndũ wothe nĩ arona kona, tiga no mũgũnda ũyũ tu ũtararĩ mwendie, kũu kuoge surrounding gũthiĩ 36 kilometer wothe gwakĩtwo mĩciĩ ya bata mũno. Koguo handũ mũndũ angĩaka nyũmba nginya cia gũkomwo nĩ arutani na cia gũkomwo nĩ arutwo, kana mũndũ akĩgũra mũgũnda ta ũcio wĩ hau na ũraima atĩa? Plot icio Gĩthĩnji rĩ, tũramatũrĩire 50 by 100, na nĩ tondũ nĩ January, na ona ithuĩ Mwathani atũteithirie mũgũnda ũcio nĩ ona ithuĩ nĩ gũkĩgũra tũgũraga. Ithuĩ tũtirĩ andũ aya marenderia mĩgũnda ya andũ rĩera. Tũgũraga mũgũnda na tũkawĩiriga. Mwathani atũteithie, tũrona mũndũ ũgũtwenderia mũgũnda ũcio wega, na ithuĩ tũreciria mũigithia witũ, twauga mũigithia ũrĩa ũgũka kũgũra mũgũnda tũrawendia 800,000, 50 by 100. Plot ĩyo ĩ hakuhĩ mũno na rami, no mũndũ ũrĩa ũkũrĩha cash nĩ tũramũhe na ciringi 750,000, 750, mũndũ ũrĩa ũkũrĩha cash. Ĩyo nĩ January offer. Ĩyo nĩ January offer. Na ithuĩ nĩ kwaiguire tũkiuga na andũ aingĩ, aigithia aitũ nĩ makenete mũno. Twendaga kwehereria mũndũ mbeca icio ĩ ũthiĩ ũkĩgũre kabũri kana thaa ici ũkĩrĩhe school fees. Yes. Na he kĩndũ ndĩreyũria. He mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, tondũ niĩ nĩ nyendaga gũikara ngĩaragia na andũ anyu. Rĩu ũranjĩrire hĩndĩ ĩrĩa wandehe Zakaria, andũ ake a kĩrĩa makoragwo me mĩtambo-inĩ, nĩgetha ũkamahũrĩra ũkĩenda kũria kĩũria. Ndũikare ũkĩmaririkanagia namba yaku ya thimũ. Wow, thank you mũno. Namba itũ no ĩrĩa twarĩ nayo, 0716 44 22 77, 0716 44 2277. Ĩyo nĩyo namba itũ ya thimũ. Na obici citũ, tũririkanie maybe ũrĩa ũratwĩrorera wa mbere, obici citũ ci haha Rwai Gĩthĩnji, just opposite Quickmart. Andũ aingĩ moĩ kĩrabu gĩtagwo Shelter, na nyũmba ĩno nĩyo yarĩ ya post office. Ithuĩ tũrĩ second floor, na hau niho ofici cia Vavent Properties Limited cirĩ. Na wahũra namba ĩno ya 0716 442277, 0716 442277, wona wahũra namba ĩno nĩ ũkũcugurĩkĩrwo kũrĩa ũguo ofici. Na ũndũ ũrĩa tũcoketie ngatho nĩ atĩ andũ marahũra thimũ ona makauga maheo pin, andũ arĩa maretwara plot-inĩ. Njoke ndĩmere atĩ kuma ũmũthĩ na rũciũ, mũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda gũthiĩ kuona plot nĩ free. Bata tu nĩ ũhũre na namba ĩno, ũbook na nĩgetha ũtwarwo plot-inĩ. Na rĩo rũciũ, o kama kawaida ũrĩa tũrekaga last year, mũndũ ũrĩa ũgakinya thaa 3 nĩ tũgakorwo tũkĩnyua gacai hamwe kana tunyue tũrĩe snacks, tondũ andũ thikũ ici Gĩthĩnji matirenda event, tondũ mũndũ arenda one plot acoke athiĩ, maybe nĩ egũthiaga ũthoni kana nĩ egũthiaga event handũ hangĩ. Koguo twĩra mũigithia ũrĩa ũkahota gũka kuona plot rũciũ, nĩ wega agakinya tene, akinye kuma thaa 2 nginya thaa 3:30 hau ũguo, thaa 4, nĩgetha mathiĩ monio plot me hamwe. Na nĩ wega kwĩra mwĩroreri ũrĩa ũngĩkorwo agĩũka na matatũ, mũndũ okaga haha bus station, ũkoya ngari cia gũthiĩ Rwai, ĩkoragwo ĩ namba 39. Moe namba 39, mona maigĩrwo Rwai, morie tu ofici ya Vavent Properties Limited kana Shelter. Shelter nĩyo yũĩkaine mũno. Tũrĩ thĩinĩ wa kĩrabu kĩu gĩtagwo Shelter, he building nene mũno ya post office, na tũrĩ second floor. Na wona wahũra namba ĩyo ya 0716 442277, nĩ ũkwamũkĩrwo nĩ aruti a wĩra a Vavent Properties Limited. Na Favent mwena experience ya mĩaka mĩingĩ, inyuĩ mũti ti hĩndĩ mũranjĩrĩirie, mwanjĩrĩirie tene, koguo kũndũ mũĩ nĩ kũndũ mwĩna history yakuo kũmũrendia mĩgũnda. Yes, thank you mũno Gĩthĩnji nĩ kũndirikania ũndũ ũcio. Na ithuĩ andũ arĩa tũrenderia mĩgũnda, ona kĩrĩa gĩtũmĩte tũgĩe na trust na igithia aitũ, marathiĩ magakora ithuĩ tũikaraga oro kũu tũrendia mĩgũnda. Na ndakwĩrire tũra celebrate mwaka ũyũ nĩrĩo tũra celebrate 18 years thĩinĩ wa real estate. Na we nĩ wĩ ũhoro wa kambuni nyingĩ mũno mokaga magatũtiga oro hau, ithuĩ obici citũ cirĩ oro hau, arĩa matũĩ kuma tene. Na nĩ wega tũririkanie mũigithia ũrĩa watwĩrorera, ithuĩ Vavent Properties Limited twambĩrĩirie wĩra ũyũ mĩgũnda Kamuru ĩkĩendio ĩka ĩmwe ngiri 30. Ũcio nĩ wega tũmere twĩ nawe nĩ twamerĩte last time, mĩgũnda ĩno tũrendia nĩ ũrĩa marenderio Marindi, nĩrĩo twendagia 204, 206. Twakwarire Kangundo Road, kwĩna ciĩtagwo Sebla. Ndiũĩ Sebla ũngĩmĩta atĩa na Gĩkũyũ. Wambui Mũrĩndũ. Ĩ, Wambui Mĩrĩndũ, twakorire cigĩthiĩ kũu Gĩthĩnji, na gũtiarĩ cukuru. In fact, andũ a Kamuru mathomagĩra Rwai na amwe mokaga Njirũ magũrũ. Koguo niĩ ndĩ mũikari wa kũu, nĩ njũĩ, na nĩkĩo gĩtũmĩte ndũngĩkora mũgũnda ona ũmwe wa Vavent Properties Limited, mũgũnda ona ũmwe atĩ mũndũ ũgũka gwaka kuo atĩ atuĩke nĩ akũreherwo thĩna. Na ũrĩa ũngĩũka gwaka kuo areherwo thĩna, no anga ithuĩ tũtonyirwo nĩ ndaimono ya kwenda kũiyithia andũ, tondũ endia na andũ arĩa a tene ene mĩgũnda ĩyo Ona ingĩ no inyuĩ mũmendeirie. Onokorwo ti ithuĩ tũmendeirie rĩ, nĩ ithuĩ tũmateithĩtie kuoya kuona process ya kuona title deed. Njoke njĩre mũigithia, na nĩ wega mũno Gĩthĩnji twerimishe andũ, tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩhũrĩrwo thimũ kũrio nĩ andũ. Andũ nĩ makonetwo mũno na andũ amemerekia, andũ a media makauga mũndũ arathiĩ agakora nĩ aramomorerwo nyũmba anga ararĩ na title. No ũira wa ma ũrĩa ingĩrũgama haha ndĩna experience yayo nĩ atĩ mũndũ agĩthiĩ kũigithio na ũgĩũka Vavent Properties Limited, title deed ti ĩrĩa ũrareherwo obici kwa Vavent, title deed ciheanagwo lands office. Koguo arathiĩ ũgakora andũ arĩa aingĩ maramomorerwo nĩ mara blame arĩa marendia mĩgũnda, makamblame inyuĩ andũ a media, magacoka makablame thirikari. No ũira wa ma nĩ atĩ we ndekĩte investigation ĩrĩa yagĩrĩire. No kaingĩ amwe maragĩthiĩ mageka search magakora rĩtwa rĩrathoma ũguo, no ũgacoka agacoka kwĩrwo thutha-inĩ mũtheri atĩ title ĩyo nĩ fake. No nyende mũndũ approve ũguo ũranjũria Gĩthĩnji, tondũ ũira wa ma nĩ atĩ ithuĩ rĩ, ta rĩu we nĩũĩ nĩ twambĩrĩirie association ya RESA na ngoretwo ndĩ vice chairman. Ona tuĩka rĩu nĩndĩrakĩpromotirwo, rĩu nĩ chairman wa welfare thĩinĩ wa RESA. Na ũira wa ma nĩ atĩ ũrathiĩ ũgakorerera andũ maratathi marĩa marauga menamo ti marĩa mekwa lands. Mũndũ arathiĩ akamenya mũgũnda ũyũ nĩ wa Njoroge Gĩthĩnji, akandĩka Njoroge Gĩthĩnji fake. Na juzi ndĩraiyagwo ngari ni mũndũ agathiĩ akaruta Sakaria Kariuki, agacoka akaruta pin yakwa ya 1977 gwitũ na my first born witũ yarutĩtwo ũyũ ũraiyaga ngari yakwa rĩ, arutĩte KRA pin ya 1967. Ona first born witũ ũrĩa Ũĩ, ndarĩ mũciare. Ndarĩ mũciare. Koguo nĩ wega andũ magĩũka kũigithia kana ũgĩthiĩ kũgũra kĩndũ o gĩothe rĩ, mũno mũno tĩri, nĩ wega kũndiru na andũ ta Fervent Properties Limited, mũndũ ũramenya atĩ biũ nĩoĩ history ya mũgũnda ũcio. Koguo nĩ wega twerimishe andũ na mwĩroreri nginya inyuĩ mũrĩ diaspora, tũmwĩre atĩ please ĩtĩkĩra gũka kũigithia na Fervent Properties Limited, na nĩ tũgũkũhe direction ya ũrĩa ũkũhota gwĩka investigation kuona kĩrĩa ũragũra kĩndũ legit. Haya, rĩu kaingĩ raini yaku yothe nĩ raini ĩyo ya kuma harĩa Njirũ gũikũrũka ũguo nginya kũrĩa Machakos, twĩ nginya mwena wa Athi River. Twĩna plot icio ciĩ Koma Gĩthĩnji, na twĩna iria twendagia Kamuru nĩ itigarĩte, nĩ wathiĩ ũgakora Kamuru harĩa ũguo ng'ũndũ. Twĩna cio cia 40 by 60, na plot icio rĩ tũraugire nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ na ũrĩa Cirendio kũhana. Wanjiri yarĩ 40 by 60 nĩkĩ? Tondũ ciĩ Kamuru shopping center. Na Kamuru Number ĩ 2 Nairobi. Nairobi, Kamuru ĩ Nairobi. Na in fact mũndũ ũmwe araukire kũgũra arauga atĩ haya rĩu ndaka kĩrĩa Kamuru Kasarani, tondũ tũrĩ constituency ya Kasarani. MP wa iwanja ici twendia cia Kamuru etagwo London Karauri. Koguo plot ici twendirie nawe cia 40 by 60 ciĩ ng'ũndũ rĩ harĩa Kamuru, tũngĩenda kwĩra mũigithia 40 by 60 icio twendagia nĩ itigarĩte nini, na andũ arĩa magũrĩte nĩ makĩte. He madam ũrĩ hau wakĩte rĩu nĩkuo araikara. Na mĩgũnda itũ Gĩthĩnji nĩ tũirigaga ĩna fence, na nĩ twendaga kuonia andũ atĩ kĩndũ kĩa mbere ũgĩkinya kũu gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũrorania nake mũgũnda. Koguo twĩna mũgũnda ũcio wa Kamuru wa 40 by 60, tũkamenderia ũrĩa ũgũka kũrĩha cash tũmwenderie na 550. Twĩna ũngĩ wĩ haha Katani, I think nakuo nĩ tũtigĩtie ploti cigana ũna, nacio no 50 by 100, tũkawendia 650. Na twĩna ingĩ ciĩ kũrĩa ũguo Athi River 50 by 100, nĩ ũndũ wa mũrĩmi mũnini tũraciendia 300,000. Na Athi River Gĩthĩnji nĩ tũrĩa twarĩte mũigithia atĩ ĩ harĩa ũguo Daystar University, thutha wa Daystar University nĩho hetagwo Athi River, Athi River block 5. Nĩkuo twĩna plot icio cia 50 by 100, tũkamenderia na 300,000. He mũndũ wanjĩra atĩrĩ, ndĩna ũira atĩ irio ya Koma nĩ ĩkũrĩte mũno na taito cia irio ciandĩkagwo mitamboni. Ũyũ nĩ Irũngũ wa Kogi. Wa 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 thank you Nĩ mũno. nĩ kũndũ gũkũrĩte biũ. Gũkũrĩte biũ. Na hĩndĩ ĩyo we wanjĩra mũgĩthiĩ 18 years ago kwarĩ gĩthaka. Ithuĩ ndigakwĩra wamĩta mĩrĩndũ ĩno, Wambui zebra. mĩrĩndũ, zebra. Nĩcio ciarĩ kũu. Wambui mĩcore, kwĩ mamĩtaga mĩcore no ũngĩ mĩrĩndũ. In fact ona Koma gũtiarĩ mbere kana thutha. Kamuru ona nĩkuo kwarĩ kĩrĩa Jangwani biũ. Twekaga maombolezi Gĩthĩnji ũgathiĩ kilomita 10 na kĩndũ, mũkĩmenya mũndũ neighbor waku akoragwo e kũraihu mũno. No thaa ici nĩ nyũmba ciambatĩtio. Polytechnic ya Kamuru thaa ici rĩ, ĩna ciana tũrarĩ kuo, ĩna ciana 2,000. Kwĩna rami ĩrakwo rĩu ti ĩrĩa andũ meragwo ĩkagwo ũrĩa ĩrauma Kamuru ĩgoka ĩgathiĩ ĩkaingĩra ADP ĩgoka kumĩrĩra Athi River. Rami ĩyo ĩkuo. Koguo ũrathiĩ ũgakorerera Joska, Kamuru, Malaa, gũthiĩ nginya o kũrĩa guokoma wothe kũnyitanĩte biũ na andũ arĩa maraka kũu. Gĩthĩnji warĩ kuo nawe ũkĩonera, ti andũ marahoya, nĩ andũ maremenya, nĩ andũ mamenyete mũtũrĩre wao wa thutha ũrĩa marenda ũikare. Koguo twĩna ploti nyingĩ biũ, na no twende kwĩra mũigithia ũka wĩkinyie obici citũ, thĩinĩ wa obici citũ harĩa ũguo Rwai, nĩgetha ũtarĩrio nĩ manager na aruti a wĩra harĩa, makwĩre mĩgũnda ĩrĩa yothe twĩnayo, na ũira wa ma nĩ tũkũiguithania kũringana na ũhoti wa mũhuko waku ũrĩa ũhiana. Na tareke tucokere rĩrĩ Kamuru. Kamuru wanjĩra nĩ 40 by 60, 40 by 60, mũgũnda ũyũ nĩ ũkũiganĩra mũciĩ? Yes, thank you mũno. Marabanga atĩa gaplot kau? Mũgũnda ũyũ 40 by 60, Gĩthĩnji rĩ, ĩkĩiguĩka nĩ iguĩkaga ĩ ploti nini, no arĩa makĩte kuo, mũndũ ũcio ũrathiĩ ũgakora mũndũ ũcio nĩ akĩte nyũmba ena ka garden na ena parking, na ti parking ya ngari ĩmwe. Koguo no twĩre mũigithia oke erorere na oke one arĩa makĩte kuo, ũrĩa mũndũ arabanga plot ĩyo na ĩkaiganĩra. Na wega nĩ atĩ ĩ Nairobi Rwai, nĩ ũrakĩmenya ona constituency rĩu nĩ gũkĩgayanio ya Kasarani, na Rwai gũkorwo ĩrĩ constituency. Koguo nĩ ateng'ere, tondũ yagayanio na gwathiũrũka ũrĩa mabarabara macio mararĩka, plot ĩyo gũkinyia 2 mirioni within mĩaka mĩnini mũno. Ũthiĩ ũgũkora ĩkiuma 2 mirioni na gũthiĩ na igũrũ. Yes. He kaũndũ kangĩ ndacoka ndeyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa, nĩgetha kũndũ gũkũ taito ciaku ihana atĩa? Taito rĩ, taito ciĩkuo. Mĩgũnda ĩyo ũraigua tũkiuga ĩ Kamuru rĩ, mũgũnda ũcio tũrakũhe mother title, ũgathiĩ ũgeka search, tondũ twĩnayo ya Vavent Properties Limited. No plot rĩ ya Nairobi nĩ ĩrĩ ka process gũkĩra ya Machakos. Koguo kĩrĩa tũrambĩrĩria nawe, tũrakũhe title na tũgakũhe share certificate itũ ya Vavent. But kũrĩ andũ twambĩrĩirie kũhe titles cia plot icio. Nĩ tũragĩire na gavana mũno mwega mũno Nairobi, na nĩ aratũteithĩrĩria ũhoro wa kũgĩa na title. Na kuma Rwai ũikũrũka gũthiĩ Kamuru, andũ nĩ maraheo title. Na ũira wa ma nĩ atĩ ona inyuĩ andũ a media mũrarĩ kuo Ruto akĩheana title cia Rwai, na rĩu iria ingĩ ma tũra process nĩ cia Kamuru. Koguo ona Kamuru twenda kwacua mũigithia na ũrĩa ũkũigithia hamwe na Vavent Properties, onacio no mekuona. Icio cia Kamuru, no cia Joska itirĩ na thĩna? Cia Joska, mũndũ aroka warĩkia tũkamũhe title deed, na mũndũ ũrĩa ũtarĩ na ũhoti no tũramũhe bengi, SACCOs makamagũrĩra, tondũ ciĩna title deed. Na nĩ wanjirie ta rĩu kũraura ũguo, kurĩte mbura ĩno nene, nĩguo ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũgũra mũgũnda kuma na ũcio wa Joska? Yes. Na nĩyo ya kĩanda. Nĩ ũkĩũĩ, nĩ ũiguaga atĩ kũrĩ andũ marutagwo kĩrĩa rũĩ. Nyũmba ĩthire. Nyũmba ĩthire, angĩ nĩ maraheirwo nĩ maĩ nĩ itũra rĩu. No ithuĩ rĩ, mĩgũnda itũ ndĩrĩ kũu. He rũĩ rwĩtagwo Athi, rumaga rũgoka rũkahĩtũkĩrwo na gũkũ Athi River, rũgaikũrũka Kamuru, rũgathiĩ nginya kũrĩa Juja. Ithuĩ thaa ici nĩrĩo tũrera mũigithia nĩ oke erorere mũgũnda ũrĩa twĩnaguo, nĩgetha one kũrĩa kwarahaga na kũrĩa gũtarahaga. But kĩrĩa ingĩacua mũigithia, ũkawĩrorere, tondũ mũgũnda witũ wĩ handũ hega, mũgũnda mũinamu, na ti mũgũnda ningĩ atĩ ũrĩ kĩrĩma igũrũ, na ti mũgũnda wĩ flat hatũ handũ hangĩaraha. Koguo nĩ wega twĩre mũigithia oke erorere mĩgũnda itũ ya Joska. Na by the way, he mũgũnda twendagia nawe nakuo, no gũtigarĩte plot cigana ũna, wĩ harĩa ũguo Joska, ũingĩre na njĩra ĩyo ya gũthiĩ Ndovo-inĩ. Twĩna plot ciĩ kũu cia 50 by 90, nacio tũramenderia na 550, na ciothe title deed ciĩ ready. Na mĩgũnda ĩno, mũndũ gwĩtwo Zakaria rĩ, nĩ atĩ ingĩamba gwĩka nayo rĩngĩ, ndirenda gwaka na ihenya, nĩ atĩ ingĩka naguo? Ta rĩu ingĩgũra Januari rĩ, Dithemba nĩgetha ngakorwo na kĩndũ, nĩ atĩ ingĩka? Thengiũ mũno nĩ tondũ wa kĩũria kĩu. Ithuĩ kũrĩa tũrenderia andũ mĩgũnda kwĩna maĩ, na aigithia aingĩ maroka, mũndũ akairiga, ũkona mũndũ nĩ ambĩrĩria kũrĩma, kũrĩ maroka makaria na neighbors ũrĩa mekũiguithania. Koguo plot citũ, mũndũ oka hau kũringana na ũrĩa gũkenio nĩguo tũmũadvisaga, no tũmũhote maybe kwambĩrĩria gwaka nake, kana idea ĩrĩa enayo nĩ ũndũ ũrĩa angĩenda gwĩka naguo. Tondũ o mũndũ Gĩthĩnji arĩ ũrĩa endaga kũgũra plot eke. Koguo ithuĩ ta Vavent Properties nĩ kũmũteithĩrĩria kuona kĩoneki gĩake nĩ kĩahinga. Haya, ĩ haha rĩrĩ, haha ha kũrĩha rĩ, thaa ici nĩrona nĩ Januari, mũndũ no age mbeca ciothe? Wow, thank you. Kithinji, in fact, ithuĩ ta Vavent Properties Limited ndĩna aruti a wĩra ega mũno, na ithuĩ nĩ tũkoragwo na mũcemanio tũkaiguithania. He mũndũ wĩna mbeca ũroka akarĩha cash, he mũndũ ona ũtarĩ kĩndũ. Ithuothe nĩ tũmamũkagĩra obici, no tũgacoka tũgaikara boardroom. Agatwĩra ndenda plot namba cigana ũna, no ndĩna ũhoti wa mbeca ici, kana bengi yakwa rĩ nĩ ĩranjĩra mũhe maratathi nĩ ĩgũtũgũrĩra. Tũthiaga process ĩyo. Ũngĩ agoka akauga mũndũ witũ arĩ nja e diaspora, no twambe tũigĩrĩre amount ĩno, ũmweterere ihinda rĩigana ũna. Koguo ithuĩ Kĩthĩnji, mũndũ wothe ndagetigĩre, nĩ oke ũrĩa ahiana, maranĩrie hamwe na ithuĩ, aranĩrie hamwe na manager, na nĩ tũrahakikisha o mũndũ o mũndũ kũringana na ũhoti wake nĩ egwatĩra plot. Ngana bengi ĩgĩtĩkĩra kũgũranĩra kũgũrĩra mũndũ kwanyu nĩ kuonania mũgũnda wanyu nĩ genuine, tondũ bengi nĩ njũĩ nĩ gũtirĩ kĩndũ kĩgwĩka due diligence ta bengi. Ah, bengi Kĩthĩnji matigũraga mũgũnda oro ũguo. No nginya matũme mũndũ wĩtagwo valuer. Matũma valuer, valuer oke hau eke valuation ya mũgũnda ũcio, macoke mathiĩ ma bengi ĩkoragwo na wakiri wao, nake wakiri wao athiĩ eke search, acoke wakiri wao aheane time ya gwĩka process ĩyo ũrĩa yagĩrĩire, wakiri wao arehe kĩndũ gĩtagwo consent to transfer na maũndũ macio mothe. Bengi ndĩteng'eragia, koguo no twĩre mũigithia ũrĩa ũtarĩ na ũhoti wa kĩrĩa ũrĩa ũngĩhota kũgũrĩrwo nĩ bengi, ithuĩ ta Fervent Properties Limited nĩ tũkũhota kwambĩrĩria process na njĩra o yothe, either nĩ ngombo arathiĩ kuoya bengi kana sacco, na ithuĩ twĩna bengi nyingĩ nĩ kũrĩa tũngĩhota gũcigweta haha. No oke tũmahe bengi iria twĩ nacio na ahote kwĩgwatĩra plot na nĩ agatũririkana. Yes. Na tarĩu he maũndũ mangĩ mangĩkorwo makĩgia mũndũ, rĩngĩ nĩ arenda kũgũrĩra mũndũ wĩ rũraya, koguo ndagakorwo na wasiwasi na taito yake gũcoka amĩone atĩa? Rĩngĩ tarĩu niĩ ndĩ rũraya, taito yakwa ingĩmĩona atĩa? Thank you mũno. Nĩ twendeirie andũ aingĩ mũno maya marĩ diaspora, kumbe ona Inoro nĩ muonagwo kũndũ kũraihu mũno ũguo. Thank you. Andũ arĩa me diaspora rĩ, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa marahoya kambuni nyingĩ, mbere kĩrĩa marahoya kambuni nyingĩ, na ngwĩciria wĩ tondũ ũrĩ thĩinĩ wa sector ĩno ya media nĩ wonete andũ marĩrĩte mũno, andũ marĩ thĩinĩ wa diaspora. Mũndũ ũcio athire gwetha, acoka agatũmĩra mbeca mũrata, agatũmĩra mũndũ wa family, agatũmagĩrwo mbica kanyũmba kene, no mbeca ciake no kũrĩo irĩagwo. Ithuĩ Fervent Properties Limited, ona ahũra thimũ tũmwĩraga atũtũmĩre mũndũ ũrĩa ũgũka kũmuonera plot, no aingĩ nĩ tũramera atĩ tũkamahe account Kĩthĩnji, na 100% aingĩ nĩ atĩ marĩha mbeca na account ya Fervent Properties Limited, plot yake arakora ĩ sawa, tũkamwĩkĩra transaction ciothe na agakora title deed, kana ũrĩa ũkwenda gũtũmĩrwo no tũtũmaga na cikamakinyĩra. Yes. Haya, he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, "I know that man, anakuanga na business legit. Kuna arata akwa magũrĩte mũgũnda kuma kũrĩ ũyũ." Nĩ mũndũ wa mũndũ gwĩtwo Charles wa Sabasaba. Ũranjĩra na aranjĩra mũhanaine na mũndũ gwĩtwo Ken Lusaka ũrĩa nĩ gavana wa Bungoma. Nĩ wĩragwo ũguo? Ĩĩ, nĩ njĩragwo ũguo nĩ andũ ĩ. Nĩ wakĩmenya rĩu Lusaka nĩ wa kũrĩa ũguo Western na na Nawe wa ningĩ- Mũkũrwe-inĩ. Ĩĩ, ndĩ wa kũrĩa kĩrĩa. Rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũcokia kĩũria kĩu, either ithe wa Lusaka kana my dad nĩo mangĩhota gũtwĩra kũrĩa. Ĩkĩ nĩ kĩrĩa tangĩhota gũcokia. Na ndĩrona ngũgeithia nĩ mũndũ gwĩtwo Kĩhara wa Subukia, aranjĩra nĩ akenaga mũno na nĩ arenda kũigithia na inyuĩ, nĩ kanyamũ aracaria, ndarĩ arona kanyamũ. Ona agĩa kanyamũ nĩ egũka. Hĩndĩ ĩrĩa feature ya real estate, tarĩu we wĩna mĩaka ĩyo 18, ũramĩona atĩa? Ũrona feature ya real estate ĩhana atĩa? Thank you mũno. Kwĩ mũndũ anjĩrire no nduĩke mũnabii. Na maybe mĩaka ĩrokĩũka no ndĩrĩgĩtuĩka mũnabii. Correct. Ithuĩ rĩ, experience ĩrĩa twĩ nayo ya real estate, no twende kwĩra andũ atĩ okorwo kwĩ hĩndĩ thirikari ĩreka wega, nĩ thirikari ĩna housing, na andũ nĩ mararigwo mũno thirikari ũrĩa ĩreka, na ti kũgathĩrĩria ndoka kũgathĩrĩria thirikari, no kĩrĩa thirikari ĩreka rĩ, ũguo ĩraka manyũmba, tondũ bũrũri witũ nĩ ũrahitaji nyũmba nyingĩ mũno. Nake mũigithia rĩ, ambĩrĩria kũgũra plot kana arĩa magũrĩte plot rĩ, nĩ njĩra ĩmwe ya mũigithia na thirikari, andũ aya magĩe na ũikaro, mateithanie na thirikari, nayo future ya real estate ĩgũkorwo ĩ njega, tondũ rĩu thirikari nĩ kũhota kũmenya, tondũ no nginya tũbuate thirikari, nĩ kũhota gũtwĩra kũrĩa kũgwakwo na gwa kũrĩma. Koguo future itũ ya Real estate. ya real estate, in fact, nĩ hĩndĩ ĩkwagĩra, tondũ ũira wa ma nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya kũndũ kũna tũtiagĩrĩire gwatũra plot icio cia 40 by 60, kũrĩ kũrĩa twagĩrĩire gũtiga kũrĩ gwa kũrĩma. Koguo no njĩre mũigithia ndakamake, rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ mekwagĩra na future ya real estate Gĩthĩnji thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ĩgũkorwo ĩrĩ njega. He mũndũ agũthikĩrĩria ũguo nake arenda kwaria na andũ aku, namba yanyu ya thimũ? Namba itũ ya thimũ nĩyo ndangũheanĩte, 0716 442277, 0716 442277. Wahũra thimũ ĩyo nĩ ũkwaranĩria na aruti akwa wĩra, na tũmaririkanie rĩngĩ, tũmere obici citũ cirĩ harĩa ũguo Rwai. Na Rwai nĩ wakinya harĩa Quickmart, ũingĩre mwena waku wa right, he kĩrabu gĩtagwo Shell, Shelter. Shelter. Ĩĩ, no tũtikĩendagĩria kĩrabu thĩinĩ, no obici citũ cinyitanĩte na kĩrabu kĩu gĩa Shelter kĩ ngumo mũno, nĩ nyũmba cia posters. Tũrĩ hau second floor, na wakinya Rwai, wakinya hau second floor, obici citũ nĩyo tuoete building ĩyo yothe, na nĩ ũkũhota kwaranĩria na manager na aruti akwa wĩra. Koguo tũmaririkanie na tũmere merorere hau screen-inĩ, namba citũ ciĩ hau, 0716 442277. Reke tũ recap mĩgũnda ĩrĩa mwĩnayo na property iria mwĩnacio, twambĩrĩirie na Koma. Ĩĩ, twĩna Koma. Koma na nĩguo mũgũnda ũrĩa kwanza tũrenda mũno andũ mathiĩ meyonere plot icio, tondũ nĩ mekũigithia, tondũ ciĩ hakuhĩ mũno na barabara. Nĩ mũgũnda ũmwe wa 30 acres wĩ mbere ya mũgũnda ũcio. Nĩ plot cia kerĩ, less than 300 meter kuma barabara, nĩ 50 by 100. Tũkamenderia na 800,000, no mũndũ ũrĩa ũkũrĩha cash twĩna offer ya 750. Ĩ mũndũ ũrĩa ũtarĩ nacio ciothe gwĩka atĩa? Mũndũ ũrĩa ũtarĩ nacio rĩ, nĩho tauga atĩrĩrĩ, na twararamia ũhoro ũcio nawe, mũndũ ũcio nĩ oke o ũguo ahiana, tondũ no tũremwo nĩ gũcokanĩria nake. Ona no atwandĩkĩre message haha, nemwo nĩ gũcokanĩria, ona andũ aingĩ mũno makĩandĩka message. Nĩ wona ahũra namba ĩno, nĩ aramũkĩrwo obici ũguo ahiana, makaranĩria na manager na niĩ, arĩa megũka mangorera obici, tũkaranĩria kĩthĩnji na tũkahakikisha o mũndũ nĩ agĩa na ũikaro. Na tũmere nĩ tũrahe mũndũ ihinda rĩa mĩeri 4 nginya mĩeri 5 gũka tũkaranĩria ũrĩa kũhota kũrĩkia plot yake. Yes. Haya, koguo kũu nĩ Koma. Nĩ Kũu nĩ kũngĩ? Koma. Twĩna ũngĩ ũcio twakorwo twaria ũhoro waguo wa Joska. Joska nĩ wakinya hau ũguo Joska Shopping Center, ũthiĩ mwena wa Ndovo-inĩ. Naguo ũyũ wĩ shopping center ya Ndovo-inĩ, na wĩ barabara-inĩ ũhutĩtie barabara ĩyo ya kuma Joska gũthiĩ Ndovo-inĩ. Nĩ ũkinya thukuru ũrĩa wĩtagwo Sunshine kana wĩtagwo atĩa thukuru ũcio? In fact tũnyitanĩte na Sunshine. Sunshine ĩ mũkĩra ũrĩa ndũgũkinya Sunshine, ũrakinya mũgũnda witũ mbere. Sunshine Boys ĩ mũkĩra ũrĩa wa gwitũ. Ithuĩ twĩ mũrĩmo ũyũ ũngĩ. Na plot icio twatũrĩte cirĩ cia 50 by 90, nacio tũkamenderia na 550. Kũu nĩ 550, wanjĩra nĩ 50 by 90. 50 by 90, nayo wĩ thoko-inĩ ĩyo ya Sunshine. Nĩ kũndũ onakuo andũ maraka nyũmba cia gũkomborithia, tondũ nakuo kũu macukuru makĩtwo mũno Kĩthĩnji, kwĩna maĩ, kwĩna kĩrĩa gĩothe mũigithia angĩenda, nginya thitima nĩ nginyu. Koguo nĩ mũgũnda mũndũ angĩgũra na ake na ikare, nĩ ready for settlement. Yes, ona andũ nĩ mathiĩte mathiĩ, mwĩroreri ũrĩa ũgũthiĩ gũtwarwo kũu nĩ agũkora akore kwĩna andũ maraikara kuo. Kwĩna nyũmba ciakĩtwo kuo cia gũkomborithia na nĩ njihũru. Na wanjĩra mũndũ akamakio nĩ deposit ya ndarĩ na ciothe, kĩrĩa nakĩo oke nakĩo, ahũre thimũ. Ahũre thimũ oke arie obici na eroreri nĩ aira akwa. Kwĩ mũndũ wokire gwitũ obici na mbeca ona itairenda kũgweta haha, na nĩwe warĩ wa mbere kũrĩkia ona gũkĩra arĩa marĩ na mbeca iria nyingĩ, tondũ nakuo nĩ tũrabundithia ũhoro wa andũ atĩ we live by faith. Tũtũragio tu nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Mũndũ nĩ etĩkie Ngai atĩ nĩ ekwĩgĩra na gatĩri gake thĩinĩ wa kambuni ya Fervent Properties Limited. Twauma hau Gĩthĩnji, twĩna mũgũnda ũcio twaria ũhoro waguo wa kũrĩa Athi River, harĩa thutha wa Daystar University. Nacio icio tũciatũrĩte 50 by 100, tũga consider mũrĩmi mũnini, tũkamenderia 300,000, na nĩ 50 by 100 njihũru. Ĩyo Na kũmĩendia mũgũnda atĩa? ũyũ naguo rĩ, Atĩ ũramĩendetie no? Twamendia 300,000, 300,000. 50 by 100, mũgũnda ũyũ wĩ harĩa Daystar University. Twĩ thutha wa Daystar University na thutha waguo, koguo nakuo nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno, kwĩna thitima, kĩrĩa gũtigarĩte tu no barabara icio iratemwo. Koguo no tũmwĩre oke oro rĩu agũre, tondũ nacio ciĩkĩrwo rami na ĩkũgũnga ĩgũthiĩ mirioni na kĩndũ. Koguo no wega oke agũre. Twĩna mũgũnda wĩ haha Katani, ũkaingĩrĩra haha Kamuru, nakuo tũtigĩtie ploti cigana ũna, nacio nĩ nacio no 50 by 90, nacio tũkamenderia 650. Twĩna icio twamera cia Kamuru 40 by 60, nacio ũrĩa ũroka rĩu twamwenderia na 550. Nĩ tondũ nĩ tũramaconsider kũmahe discount nini nĩ ũndũ nĩ January. Haya, tondũ mathaa maitũ nĩ mathira, ĩtĩra andũ aku open day kana hĩndĩ ĩyo kũmatwara mũgũnda. Ta ũrĩa twaiga, ona ũrĩa twona magĩtwandĩkĩra message, kũrĩ mauga megũthiĩ ũmũthĩ, no mũndũ ũrĩa ũgwaka rũciũ, tondũ nĩ tũretĩkia rũciũ nĩ tũgakorwo twĩna andũ aingĩ, kuma thaa 2 nginya thaa 4, andũ magoka harĩa ũguo obici-inĩ citũ harĩa Rwai, moke tũtwarane hamwe. Ti opening day twĩ nayo, no ga snacks tukanyua hamwe, tuone plot, tuhoe hamwe, tucoke tũmarelease nĩgetha mũndũ athiĩ event ĩrĩa arathiĩ. Nĩ tondũ mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya ũkoragwo wĩ busy mũno, na nĩ tũhete itĩo andũ nĩgetha mũndũ akakĩona plot agacoka agagĩthiĩ event. Koguo no tũmere tũmaririkanie namba itũ ya ofici nĩ 0716 442277. Njokere o rĩngĩ, nĩ 0716 442277. Na mũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinya Rwai nĩ oke haha bus station oe ngari namba 39, auge aigĩrwo Rwai, akinye harĩa Quickmart, twĩ just opposite Quickmart, kĩrabu kĩrĩa hau gĩtagwo Shelter. Thank you. Building ya Posta. Na nĩ kuona Second kĩbaũ floor. kĩanyu, Fervent. Ĩĩ, twĩna kĩbaũ kĩnene mũno kĩu kĩa Fervent. Aingĩre kũu Fervent nĩ egũhudumirwo. Thank you muno, ndakena muno Zakaria, na ngacokeria ngatho Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkuona ũrĩ o mũgima, tondũ twagĩtiganire mwaka mwerũ na rĩu twatiganire mwaka mũkũrũ na nĩ wetĩkĩra gũka kũrutanĩria mwaka ũyũ mwerũ. Thengiũ mũno Gĩthĩnji. No tũtanakĩehera kĩrĩa rĩ, ndĩrarĩ kĩa waraira harĩa Nyĩrĩ. Nĩ ndahona. Na ndĩrwo ngũgeithie mũno nĩ pastor, na maranjĩra nao ndakinya ndĩmageithie, koguo ndageithia Reverend Njoroge na Maina na arĩa angĩ othe tũrarĩ nao, atũmere twamerire tũkũmekĩrĩra kanitha ũcio mũrango, na tondũ nĩ wakĩigua nawe ndĩamenya nĩ ũgwĩkĩra ndirica. Koguo thengiũ mũno andũ a Nyĩrĩ, na njoke ngeithie my daddy harĩa ũguo Gatũra, na andũ a Kamuru, Rwai na Mũkũrwe-inĩ. Thengiũ mũno. Asante. Timana mũrĩtwa Zakaria. Zakaria Ndirango nĩ mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Fervent Lands and Properties Limited, nĩ kambuni ya wendia wa mũgũnda tuma na ũmemerekia mũrĩhĩre, na nĩ wakĩigua namba yao nĩ yakũnengera nĩgetha ũngĩenda kwanĩria nao no kwanĩria nao ihinda o rĩothe. Kahinda gaka ndĩrenda gũtiga mũndũ na mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Kamau wa Kang'ethe gũgũtwara nginya kũrĩa kũrĩa gwĩtagwo Bahati. Bahati nĩ gĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge gĩa kũrĩa mwena wa Naikuru, mũcemanie na mũmbunge wao wa tene ũgwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri, mwarie maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti na ũrĩa bũrũri ũikaire. Thutha ũcio nĩ ngũcokereria tũkĩrore nĩ atĩa maũndũ mangĩ. Ũmũthĩ ndĩ gũkũ nginya thaa 8, koguo ndingĩtinda ngĩkwĩra mbaĩ. Tindia wega na ũrĩme gũkumia. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Tutire against any culture, no nĩ harĩ cultural beliefs ingĩ iratũma outcome ya pregnancy ĩtuĩke compromise. Thiĩ we, ndũkamake, nĩkĩ gĩatũma ũthiĩ ũguo rĩu? Ũrenda thiĩ atĩa? Githĩ tiguo andũ mathiaga? Mũthuri na mũtumia matithiaga ũguo. Mathiaga atĩa? Mũtugo ũyũ ti mwega, no twarie kana tũthiĩ wabici. PPMC Production. Mũthenya wa mothe nĩ gũkũngũĩra njamba citũ cia ita iria ciarũĩire werĩ. Nĩtũkũngũĩre njamba cia wĩyathi ciarũire mbara nĩguo tĩri witũ ndũkore, makĩnyarirĩka magĩitwo thakame nĩguo tũkorwo haha ũmũthĩ. Kũmahe gĩtĩo nĩ tũikaranagie na thayũ. Tondũ marũaga nĩguo tũikarage na thayũ.